ni February ya tariki mirongo iri na takiriganjire ho ni mwaka wa 2024 ni muhoko wakwa ati nyurairie thayo na takiriganjire ho ni ngwiraga ati yathikia guhane gutu na agikuyu ni moyo kuhitha ndia no matiyo kuhitha uhoro na ni maito wakenjera guguka ingi na ni ndagioka twirigaine muthenya wa ira tabarira-ini o ino ya Igaguriro ru ni ndagioka niguo tukorwo tukimurika uria bururi wa Kenya uragithi na mbere na kwiriunga na ningi tukorwo tukimurika na njira nene maria maraire kuma ituri itiganite cia guku bururi-ini ni muhoko wakwa ati ni ukireirie thayo o ringi na gitio kinene ge kunyita ugeni tabarira-ini itu ya muthenya wa umuthi tukorwo tukigagurana hamwe ririkana ati riu no korwo kiathia na ithu kuri mwena wa Facebook ni @Muthingi TV kuri mwena wa YouTube ni @Muthingi TV mwena wakwa kana mutambo-ini wakwa wa Facebook ni page ni yakwa ni Kariuki wa andu ati na atakiriganjire ho wakorwo kindumira ndamiri yaku gwiko ni gukorwo ngimiamukira atakiri kuria murigu jetikiria na gitio kinene tukorwo tukimurika kiugo kiria gigukorwo gitutongoria muthenya wa umuthi kuona ati riu ni mutugo na muhako muthenya tugaikio hingura muthenya ona kiugo kuona ati muthenya utawaririe no muhaka ungicungiriria maundu matiganite no muthenya akiuria ni hihi no waririe muthenya waku we wokira thaa ici rucini tuko tukithoma ibuku ria thimo 19 na iria ithiete na mbere na kuga ati ni kaba muthini uthiaga na mithiire mirungiriru gukira kirimu kiyuritwo ni maheni tiga waga mundu tiga ni mundu kwaga umenyo wa gwika atia gwika gutumaga mundu ahitie mundu mukigu niwe mundu mukigu niwe wihuraga na mithiire yake nayo ngoro yake ikanungirira koguo ni mafuku mumite kana ni undu umite na makiria thimo 19 na iria ikiugite ati ni kaba mundu mutheni na uria uthiaga na mithiire mirungiriru mundu mutheni kirikaniro-ini kana in this context gukiuga ati ni mundu mutheni mundu utari no ni mundu winyereketie na makiria kuma ngoro-ini yake maya mokite riri a Cristiano gothe bururi-ini maragithi na mbere na ukungwira muthenya wa kwinyerekia guku kana guku magitanyitwo ukungwira gukua kwa muhonokia wa Jesu Kristo. Good morning na gitio kinene ru ni twakihura shafi tabarira itu ya muthenya wa umuthi no korori ugindumira ndumiri nguhio na namba-ini itu ya WhatsApp iria kiri house screen-ini yaku korwo kiararia na hamwe nani na officially ge kunyita ugeni niguo tukorwo tukigagurana tukimenye maria mariko na maria maraire guku the iria irikuo guku bururi-ini. Haya no mbere ndayareke twambe tumurike mamwe ma maria marakorirwo makiheo warie na makiria mohoro-ini maitu na ni ati mutongoria wa bururi Ndagitari William Samoei Ruto ni thiete na mbere na kuga ati mubango wa waki wa nyumba cia bei ya thi gutiri undu gutigirira ati na warugamia ona thengia ya igoti gukorwo irutite riendekithia ria kurugamia undu uyu akiaria muthenya wa ira President William Ruto ni thiete na mbere na gukirira atongoria matiganite na aria monekanite gukorwo magikira kihinga undu-ini uyu makiuga ati yari manifesto-ini yao ya gutigirira ati nyumba cia bei ya thi ni yakorwo igikinyanira gukirira gu President William Ruto ni ugite ati amabururi mangi na makiria mabururi maria mari itaru-ini itiganite na makiria gitaru-ini giki kia Afrika na maria monekanite gukorwo mathiete na mbere ino ni njira imwe iria mahuthirire gutigirira ati ni maruta andu aria maikaraga mabururi-ini mao ukia-ini wa wagi wa nyumba. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni ugite ati no nginyagia mubango wa waki wa nyumba cia thogora wa thi ukinyanire kuna ati mabururi maria mathiete na mbere ni marumirire njira ota iyo na igakinyanira. Oho Ruto ni akumithetie atongoria aria mararegana na uhoro ucio akiuga ni uru maraigua ni gukorwo thirikari ya Kenya Kwanza niyo iraruta wira ucio no tio. We will implement the housing program. I don't want to say by whatever means possible. I have just said we will implement. We will. Because it is what other progressive countries have done. It has worked. And even those who are opposed to the housing program, it is not because they don't know that it is the right thing. Their problem is that it is us who are implementing, not them. They feel like crying because they can actually see this housing was actually possible.
Akiaria uhoro wa irio, Ruto ni augite ati bururi wa Kenya ni wihotanĩire muno kuona ati wagi wa irio ni wahutĩtie thĩ yothe ni undu wa ucenjia wa rĩera na ukia. Na rĩu Ruto ni orĩtie atongoria kunyitanĩra na ministry ya urimi gutigĩrĩra fertilizer cia thogora wa thĩ ni ciakinyanĩra icigo-inĩ ciao. One of the big successes that we have had is on matters food security. I think it is a big issue. We had a situation where we had a crisis, and the crisis was not limited to Kenya. The crisis was global because of what happened with conflicts around the globe, because of matters of climate change, because of the drought. I want to ask all of us here as leaders to look out, you as members of parliament, look out, make sure that you work with the ministry to make sure that your constituents, your regions, your areas have access to subsidized fertilizer. We have standardized the cost of fertilizer as 2,500 for all fertilizers. Oho Ruto ni ugite ati thirikari ni thondekete tabarĩra cia gutigĩrĩra arutwo aria marĩkia cukuru ni mona mawĩra na nikio marehete tabarĩra cia nyũmba cia raithi nĩguo kuhe ayuthi mawĩra ma kũruta. It will be irresponsible for us not to think about when these young people come out of university, college, and school, what happens to them. And it is the reason why we intentionally put housing as one of the programs for us to deliver the transformation of Kenya and also create jobs. Handũ-inĩ hake, munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua nĩ orĩtie mamĩnĩsta kũnyitanagĩra na atongoria athure, o ta ũrĩa mũtongoria wa bũrũri anyitanagĩra na atongoria othe. You are in the national government, and these are the people we work together in the national government. Let us involve them. And if the president has time to engage them, I have time to engage them. You should also have time to engage them. And I also want to plead with our CSS and our PSS, don't relegate consultation of elected leaders to your personal assistance. Mekwaragia marĩ kĩgomano-inĩ kĩa ambunge na mamĩnĩsta Naivasha kaunti ya Naikuru. Ngĩribotera Mũthingi TV, gĩtagwo Derek Gathũmbĩ. Haya, na tulio riboti-inĩ ĩyo nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri hamwe na mũnini wake Rigathi wa Gachagua nĩ mokĩrĩire ũrĩa warĩ president wa hau gabere na makĩria Uhuru Muigai wa Kenyatta na makĩria kumanagia na mĩario yake na kũrĩa mũthenya wa Kiumia akĩaria arĩ igongona-inĩ rĩa mathiko Uhuru Muigai wa Kenyatta yonekanire kwaria mĩario ĩrĩa yonekanire gũkorwo yerekeirio na njĩra nene kũrĩ ũtongoria wa thirikari ya President William Ruto. Na ta ũrĩa Mwangi wa Mũgi aratarĩria nĩ atĩ President William Ruto nĩ ugĩte atĩ thirikari yake nĩ ĩgetete wega na makĩria kiuga atĩ tabarĩra ya nyũmba kana waki wa nyũmba cia bei ya thĩ nĩ ĩmwe yarĩ manifesto-inĩ yao na ĩgĩcoka kũhiũrio nĩ maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na kĩrĩa kana arĩ hamwe na ciugo Ruto ahũthĩrĩte iria augĩte atĩ cia kana tabarĩra ĩno yahiũririo nĩ kĩndũ kĩũĩkaine ta rege na BBI. And even those who are opposed to the housing program, it is not because they don't know that it is the right thing. Their problem is that it is us who are implementing, not them. It is just as simple as that. That is their quarrel. In fact, when I had one of our friends say yesterday, when, I don't know the day yesterday or the day before, that when he sees things, he feels like crying. It is true. Because they are now wondering, it was actually true that housing was possible, and we wasted time on reggae. They feel like crying because they can actually see this housing was actually possible. So that's what it is. Many people thought it was not possible. They can now see that it is possible. Finally, Your Excellency, I had somebody saying that you should not look at the rear mirror. I want to encourage you to continue looking at the rear mirror, because the inventor of the motor vehicle was not mad by putting the rear mirror.
In your leadership, Your Excellency, you have made it very clear that no Kenyan should be left behind. So you must continue looking at the rear mirror to make sure that all Kenyans are on board and they are not left behind. Again, Your Excellency, there are also people who would want to derail your vehicle. There are those who like to puncture the rear wheels. There are those who like to remove goods from your pickup behind. You must continuously look at the rear mirror and the side mirrors so that anybody who may want to derail your vehicle, you are ahead. Kamiti ya anini ama gavana guku bururi-ini ni mathiite riu na mbere na kuga ati njatukano gatagati ka ao kana gatagati ka anini ama gavana aya gwata anene ao na aria ni magavana kuma kaunti itiganite ni hio cionekanite kana ni ruo rwimbo ruria ruonekanite gukorwo rugithagia kaunti-ini itiganite riu kuringana nao ni mathiite riu na mbere na gutariria ati uyu ni undu muri ugucungiriria kuhatiriria kwa utungata wa muingi na makiria riri muingi wonekanite gukorwo ri na mathuguta na amwe atongoria ya gukiri uguo ni mathiite riu na mbere na kuga ati bara iria ciambikitwo kaunti-ini itiganite nicicungiriirie kana nicicungiriirie njatukano icio cia mahinda kwa mahinda magithi na mbere na guikiaritana kuri magavana metikire gutigirira ati ni mahorohia na makiria onagia ajumbe aria moikaine ta MCAs matigirire ati ni mateanirie ngurani ciao na magavana niguo matigirire ati ni maruta wira na njira iria yagiriire. Era mare kanitha-ini wa PCA Judea uria we tauni-ini ya Nanyuki anini ya gavana ya kaunti ya Laikipia, Kajiado, Kiambu, Murang'a, Embu na Nairobi ni matetete ni undu wa ngarari iria ciumirite gatagati ka anini ya gavana na magavana uria hotomete motungata kuri muingi. Kuna mzazano kidogo, kesi scenario tukienda hapo Kisii kuna shida. Ukienda pale Meru kuna shida. Ukiangazia hizi shida zote ambazo zinakumbana na deputy governors, sana sana ni zile kuwa governor na deputy hakuna uelewano. Togoreto ni muikareri gete wao Martin Moshisho uria nowe munini wa governor wa kaunti ya Kajiado. Kamite no ni gwetete kaunti ya Meru na Kisii nicio igomeirwo makiria ni njatukano ici cia kiuteti wa governor na munini wake kwa kuiguithania. All the 47 deputy governors tumeshikana, we are speaking with one voice to say we must protect our devolution. Kamite no ni andikithite bata wa urumwe guku makiongerera ati kwiyenda kwa amwe a magavana nikio kihumo kia njatukano ici. Munini wa governor wa kaunti ya Laikipia Ruben Kamuri ni ugete ati anini othe a magavana ni agitire ni katiba guku agikirira bata wa magavana na anini ao kuheana itio niguo gukinyanira motungata kuri muingi. Kwa fanaka ya huduma ya mwananchi kwa kila kaunti lazima kuwe na uhusiano bora kati ya gavana na naibu gavana. Atongoria ni maikite ritana kuri magavana ria gute anini ao guku makiuga ati matigukira makiona anini ya gavana makihinyiririo. Oho ni maikite ihoya kuri muingi guikara mari maitho niguo gutigirira ati eri aya ni mararuta wira uria ufatie. Sema fahali wawili wakipigana nyasi humia. Gavana na deputy governor wanapozozana wanaumia zaidi ni wale wananchi ambao walimekuwa na imani na nyinyi na wakawachagua. Ngerifuatira Muthingi TV jitago wa Boy wa Mugo. Aya gatho cia mwanya mundu gwituti wa ngoini undu wa riboti iyo na tugithiru na mbere ni ati nyabara wa ndudu ya maminista no rio ikaine ta Wycliffe Musalia Mudavadi riu ni arikitie kurugamirira mutongoria wa bururi Ndagitari William Samoei Ruto ngwataniro ya kibiashara gitaro-ini kia Afrika na kuria thiete kana na kuria riu onekanite gukorwo akiuga ati bururi wa Kenya ni urikitie gutigirira ati no ambikite mitaratara iria yagirire itemine ria kumatia ndugu njega gatagati ka bururi wa Kenya ari hamwe na bururi wa Canada. Gukiri uguo ni ugite ati mitaratara itiganite ni yambikitwo ni thirikari ya President William Ruto ni gutigirira ati uruti wa biashara gatagati ka mabururi maya meri no wakinyerana ni riboti ya mwandiki witu uria wikaine ta Joshua Komu. Today marks a significant milestone as we gather to strengthen the ties between our nations and explore new avenues strengthening our collaboration. Your presence here underscores the value of deepening partnership
between Kenya and Canada, and I am confident that our discussions will be mutually beneficial. Allow me to reflect briefly on our last engagement in October 2023, where we connected virtually amidst challenging times. Despite the barriers, it was evident that our commitment to fostering partnerships between Canada and Africa remains solid and unwavering. Ladies and gentlemen, Kenya presents a conducive business environment, having a strong democracy and business-friendly policies which are advantageous for potential investors. Our strategic location makes Kenya the natural gateway to 3 strategic economic blocks, namely the East African Community, the Common Market for Eastern and Southern Africa, COMESA, and the African Continental Free Trade Area. These trading blocks present unique opportunities for consolidating, diversifying, and expanding exports to the African market. Additionally, Kenya's infrastructure, which includes the Port of Mombasa, the Lamu Port, South Sudan-Ethiopia Transport Corridor, that's the LAPSET, and Jomo Kenyatta International Airport, as well as its coastline along the Indian Ocean, guarantees effective and reliable logistics and transportation gateway to the rest of the African countries. Notwithstanding, Kenya is the regional logistics and financial hub, a leading regional financial hub, a top destination for foreign direct investment and venture capital, and also the presence of Konza Technopolis. Nao ene irabu ni mahoete gavana wa kaunti ya Kirinyaga Ann Mubi wa iguru itikire gutigirira ati ni makoro kana ni ametikiria makoro makihingura irabu riri timu irikireirio kuma kaunti-ini ino ya Kirinyaga gutigirira ati ni anyabara murutire wa wira wa kaunti ici na makiria irabu iria iri mwena ucio maya magioka kurumirira ikuũ cia andũ makiria ya 17 na aria mahurukirio muthenya wa Juma mothi kaunti-ini ya Kirinyaga ni kiria kwerekanire ati makorirwo makinywa njohi na thumu ni mugite ati kana makirekereria ndumiriri-ini yao kuma tauni-ini ya Wang'uru gicigo-ini kia ubunge kia Mwea guku ni kaunti-ini ya Kirinyaga ni mugite ati ona thengia ya mogaruruku maria matanyite gukorwo magitabanio ni gavana matire na thina no inde makiuria gavana etikire kumahe marua kana etikire kumetikiria makorwo magicokereria kuruta wira wao. Mugururi uyu urikitie kwambikwo kaunti-ini ya Kirinyaga riri munini wa president Rigathi wa Gachagua athiite na mbere na guthinyiriria ati andu aria othe mekunyitikana na mahitia magutigirira ati ni makorwo makienderia a Kenya na makiria mbeu njithi gitaro-ini kia Mount Kenya njohi iria yuikaine eta njohi ya thumu ni makorwo magitacukirio makinya maruru ma kiwatho. Orere irabu cihingitwo kaunti-ini ya Kirinyaga ene irabu ni mahoete gavana Ann wa iguru ametikirie mahingure irabu orere timu ya kaunti yanjiririe guthurima ukinyaniru wa marua ma irabu kaunti-ini iyo. Muikariri giti kiama-ini kia ene irabu Mwea ya irathiro Bernard Waweru ni ataririe ati makurumirira mitaratara iria gavana wa Kirinyaga Ann wa iguru ekirite niguo kunyihia wendia wa njohi cia ibago. Tunataka kumwambia gavana, wakati tulipewa na koti kikao ya kukaa ya mediation, tuliongea na tukakubaliana tutalipa kondi ya ile miaka 2 ilikuwa imepita, na tukakubaliana hivyo na kondi iliokotwa. So sisi hatuna vita na county government ya Kirinyaga, na yenye tunaomba ni sisi tufunguliwe kazi kwa sababu tulikooperate na tukalipa pesa yenye alikuwa anataka, na kama ikufika kwa account ya county government ya Kirinyaga aulize officials wake, kwa sababu sisi tulikubali waende waokote. Maritie uguo riria mauma tauni-ini ya Wang'uru gicigo mbunge kia Mwea riria maugite matigitikira kuhinyiririo ni andu anini aria marathie mugaru na watho. Waweru uria ni muikari tauni-ini iyo ni augite ati uthuthuria ubatie kwanjiriria ihenya uria kuhotekeka, kuria augite magwitikira kurihira marua ma wendia wa irabu. Andu othe ni mathie marihe licenses tondu maundu maria twari na mokenda twathitangite igoti-ini ni tuiguaniire hindi ya mediation,
na kwoguo ndienda kumumenyithia ati ithuĩ nĩ twetĩkĩria igoti rĩrogoto rĩa mĩaka ĩyo ĩrĩ na igoti rĩu nĩ rĩrogote nĩ andũ othe nĩguo andũ aitũ nĩ mwarĩhire kwoguo ngenda kuga nĩ twĩtĩkĩrio tũthiĩ na biacara itũ na mbere tondũ twakoparetire mwaka ũrĩa tũtarĩhĩte nĩ ũyũ na twetereire ihinda rĩrĩa tũhetwo nĩ twekeirwo inspection nĩ twapraire na tũgĩka inspection na tũgĩkĩrwo inspection na rĩu twetereire o kũrĩha na date ya kũrĩha tũbatiĩ gũkorwo tũrĩhĩte before that 1st of March na we are ready to cooperate in that. Mũtongoria wa arĩa aingĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Mũrĩithi Kabika nĩ ahoete ene irabu marũmĩrĩre itua rĩa gavana wao Anne Waigũrũ kũrĩa amerĩire ũthũrĩmi wa irabu nĩ ũgũthiĩ na ihenya ũrĩa kwahotekeka nĩguo macokererie biacara-inĩ yao. Oho nĩ ongereire na kuga atĩ MCA nĩ makũhetũkia watho ũrĩa ũgũteithĩrĩria harĩ wendia na ũthondeki wa njohi. Tũthondekete first reading tukathi public participation na within the next 2 weeks tukathi second and third reading na approve nĩgetha twarĩre governor aka assent nĩgetha ituĩke bill for implementation. Ũrĩa ndĩngĩenda kũurge the business people a Kirinyaga kũhĩtũkĩra directive ĩrĩa ĩraneanirwo mũthenya wa ira nĩ governor na deputy president witũ Rigathi Gachagua nĩ arasupportire. Kĩrĩa ndĩrenda kũ request businessmen arĩa maigĩte bar nĩ ma apply inspection afresh kuma rũciũ nĩgetha twĩka inspection na nĩgetha mawe rũtha rwa kũbika irabu ciao rĩngĩ nĩgetha to ensure njobi ĩrĩa marendia nĩ quality na of high standard nĩ tondũ ũrĩa tũraria raicire njobi in circulation. Kĩribotera Mũthingi TV ngetwo King'ori wa Gatundu. Aya thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe kahĩtũkia ndagĩka 27 na atakĩrĩnga njĩre ho riboti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩkĩambe gĩtũtirihĩrĩkĩre karĩu ritũ rĩa mbere na makĩria rĩu tũkorwo tũkĩingĩra magathĩti-inĩ tũmũrĩke maũndũ marĩa makoretwo makĩheo warie na njĩra nene na makĩria ngathĩti-inĩ ici itũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti ĩno ya Daily Nation na ngathĩti ĩrĩa ngĩrĩ nayo ya mbere nĩ atĩ death traps in school. Families of those children who died in school under unclear circumstances are demanding answers for the tragedies. More alarming in the congestion of learning institution. Nĩ ũhoro wĩgiĩ kana nĩ ũhoro wĩgiĩ ciana iria ikoretwo igĩkwĩra mathukuru-inĩ kũrĩ na mũirĩtu ũĩkaine ta Joy Kahanyano ũrĩa wakwĩrĩire thukuru-inĩ wa Tumutumu Girls, Liam Kipruto ũrĩa wakwĩrĩire thukuru-inĩ wa Goodrich International School Machakos, Emmanuel Keremi ũrĩa wakwĩrĩire thukuru-inĩ wa Kilungu Boys Secondary School, Angelina Joki ũrĩa wakwĩrĩire thukuru-inĩ wa Lily Academy gũkũ mũciĩ munene wa Kenya Nairobi, na tũrĩ na Brian Gori na ũrĩa wakwĩrĩire thukuru-inĩ wa secondary wa Rio Kindo Secondary School kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthii. Na ũhoro ũngĩ ũmũrĩkĩtwo na njĩra nene nĩ atĩ Ruto wants total loyalty from Kenya Kwanza. MP President William Ruto nĩ augĩte atĩ rĩu nĩ atanyĩte ambunge na makĩria arĩa marĩ mwaho-inĩ ũyũ wa Kenya Kwanza makorwo makĩmũhe kana makorwo makĩmũnyita mbaru na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire itemi-inĩ rĩake gũtigĩrĩra atĩ nĩ agĩkorwo agĩtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo nĩ ũhoro ũmũrĩkĩtwo na njĩra nene ngathĩti-inĩ itũ ya The Standard. Ruto African Union job splits Azimio principle. Atongoria matiganĩte na makĩria kuma mwaho-inĩ wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition na mathiĩte rĩu na mbere na gũteta kumanagia na marĩ na kĩrana kana nĩ kumanagia na kĩrĩa mugĩte atĩ rĩu Raila Odinga gũkorwo arĩ na mĩto ya kũrũgama gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩndũ gĩũĩkaine ta African Union nĩ ũndũ wonekanĩte gũkwahũra ngwatanĩro ya Azimio. Na atakĩrenga njĩra ho ngathĩti ya The Standard nĩ ũgũkorwo ngĩanjĩrĩria na atĩ arĩa matiganĩte kĩria kuma mwaho-inĩ wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Stephen Kalonzo Musyoka, Jeremiah Kioni, mũndũ ũgwĩtwo ti Mwangi wa Iria. Gatagatĩ ka atongoria ngeru nĩ monekanĩte gũkĩra na njĩra nene kana makiuga atĩ ona matiamenyithirio ũhoro wĩgiĩ Raila Odinga gũkorwo akĩhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa African Union. Gĩa kumakania nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga kana angĩokota mũndũ ũgwĩtwo ta Jeremiah Kioni nĩ atarĩirie atĩ we ndamenyaga mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga
nĩ aranĩrĩire gũtuĩka kana nĩ arenda gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya African Union. Mũndũ gwĩtwo Kioni nĩ athiĩte rĩu na mbere na kana ũrĩa ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria nĩ atĩ Kioni aiguire ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Odinga kwenda kũrũgama mũikarĩri gĩtĩ wa African Union, o ta andũ arĩa angĩ ona thengia yake gũkorwo atĩ nĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno na mũndũ gwĩtwo Raila Odinga. Mwena-inĩ wake ũrĩa warĩ governor wa kaunti ya Murang'a na ũrĩa ũĩkaine ta Mwangi wa Irio, nake nĩ onanĩtie mathũgũta make ona makiuga atĩ na nĩ wega ũmenye atĩ no nyiti ũũ matiraregana na mũndũ gwĩtwo Raila Odinga kũrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya African Union. No kĩrĩa maugĩte nĩ atĩ Raila Odinga nĩ amakungirie wara kuona atĩ matiamenyire ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Odinga gũkorwo akĩanĩrĩra mĩto yake ya gũkorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ. Mũndũ ta Kioni nĩ athiĩte na mbere na gũtarĩria atĩ hĩndĩ ĩrĩa onire mũndũ ũgwĩtwo Obasanjo ũrĩa wakĩrĩ president wa Nigeria gũkĩrĩkanaga atĩ nĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno na Raila Odinga, makĩanĩrĩra atĩ Odinga nĩ kana nĩ arahĩtahĩtana gĩturwa kĩu nĩguo we amenyire gũkũ atongoria magĩthiĩ na mbere makũrania nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Gũkĩrĩ guo mũndũ gwĩtwo Stephen Kalonzo Musyoka na ũrĩa nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Wiper na njĩra nene agĩthiĩ na mbere na kuga atĩ we ona no arĩmwo nĩ kũrekereria ciugo cia kuga atĩ kana cia kuga marĩa araigua ngoro-inĩ, no agĩthiĩ na mbere na kuga atĩ ndarĩ na thĩna na nĩ ekũhũthĩra hinya wake wa ũbarũthi mabũrũri-inĩ matiganĩte na marĩa marĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika gũtigĩrĩra atĩ nĩ mateithĩrĩria Odinga gũkorwo agĩikarĩra gĩtĩ gĩkĩ arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya African Union. Nĩ maũndũ mamũrĩkĩtwo na njĩra nene ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Gũkĩrĩ ũguo na watongoria kuma mwoho ũyũ wa Azimio nĩ maugĩte atĩ ona Raila Odinga akorwo nĩwe ekũiyũkia gĩturwa gĩkĩ matikũmaka kuona atĩ nĩ megetete wega, na koguo mwoho wa mũng'ethanĩro no gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra waguo wa mũng'ethanĩro. Na nĩ wega ũnyite atĩ na ngũcokerere ũũ wega atĩ atongoria aya matireganĩte na Odinga gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya African Union. Aca ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩ marauga atĩ no makorwo atĩ nĩ makungirio wara kuona atĩ aingĩ matiamenyaga Raila Odinga nĩ arenda gĩtĩ gĩkĩ, no nĩ wega ũmenye atĩ kahinda ta gaka mwaka mũhĩtũku wa 2023 mũndũ gwĩtwo President William Ruto, Raila Amolo Odinga na ũrĩa warĩ president wa bũrũri wa Nigeria Obasanjo nĩ marĩ gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria kũrĩa gĩcũa-inĩ arĩ kaunti-inĩ ya Mombasa, na kũrĩa marĩ na mũcemanio wa keheri-inĩ marĩ atatũ ũguo. Kwĩrĩkanaga atĩ mamwe ma maũndũ marĩa marĩrĩirio nĩ hamwe na maũndũ maya merĩ. Wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano gũkorwo ĩgĩteanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ, na wa kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ Raila Odinga gũkorwo agĩkĩamũrwo arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa African Union, kuona atĩ nĩ mekĩte mathabu makona mũndũ gwĩtwo Musa Faki na ũrĩa ũrakĩrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa African Union nĩ gũkorwo rĩu akĩrĩkia matamu make ma wathani, kuona atĩ nĩ arĩkĩtie gũtungata gwa kahinda ka mĩaka 8. Koguo Odinga gũkĩrĩkana atĩ nĩ arakungĩria aruna ake wara mwaka wa 2018 hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo ngeithi cia gĩcicinga kana handshake. Ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ Stephen Kalonzo Musyoka, Wycliffe Musalia Mudavadi na mũndũ ũĩkaine ta Moses Masika Wetangula ĩrĩo nĩ wega ũmenye atĩ marĩ mwoho ũmwe wa kĩndũ kĩoĩkaine ta kana marĩ mwoho ũmwe wa NASA na ũrĩa wakĩrĩ wa mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga. Mamakire mũno kuona atĩ kana nĩ mamakire mũno kuona mũndũ gwĩtwo president kana former president Uhuru Muigai wa Kenyatta makĩgeithania na Raila Amolo Odinga. Gũkĩrĩkana atĩ o matiamenyithĩtio kana Raila ndamerĩte nĩ araria mĩario na mũng'ethanĩro kana nĩ araria we eta mũng'ethanĩro nĩ araria mĩario na thirikari, ona kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Gũkĩrĩkana atĩ rĩu no nda yake ehang'agĩra. Sorry ũhoro wa mwaka wa 2018 hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩ na ngeithi cia gĩceceng'a kahinda-inĩ kana mweri-inĩ wa March nĩguo ngeithi ici cia gĩceceng'a ciahanĩkire mwaka wa 2018. Nĩ wega ũmenye atĩ mwaka ũyũ wa 2018 nĩguo mũndũ gwĩtwo Raila arĩ mũng'ethanĩro Stephen Kalonzo Musyoka, Wycliffe Musalia Mudavadi na mũndũ gwĩtwo Moses Masika Wetangula na marĩ ngwatanĩro-inĩ ĩmwe. No hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga athire kwaranĩria na president, onao no kũhithũka mahithũkĩire o ta Kenya arĩa angĩ, kuona mũndũ gwĩtwo Raila Odinga maumĩte na former president Uhuru Muigai wa Kenyatta na makĩgeithania na Raila Amolo Odinga ndamerĩte. Ũkĩrĩ ũguo nĩ maugĩte atĩ waya gũkorwo Raila nĩ akoretwo akĩrutithania wĩra na thirikari ya President William Samoei Ruto, kuona atĩ nĩ ũhoro wa kũmakania atĩ Raila Odinga nowe ũrathiĩ na mbere na gũtindĩkithĩrĩrio na njĩra nene nĩ President William Ruto akorwo akĩiyũkia matamu ma wathani ma gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya African Union, ona thengia ya arĩa makoragwo mamũrũmĩrĩire makĩona ta Odinga akoragwo arĩ wa mũng'ethanĩro. No gũkĩrĩkana kana ndeto igĩthiĩ na mbere na kumbũka atĩ ũhoro ũyũ rĩu ũkagĩa kĩriga kana ndeto igĩthiĩ na mbere na kumbũka atĩ Odinga nĩ akoretwo agĩtabania mĩcemanio ona na President William Samoei Ruto, o gũkĩrĩkana kana nĩ akoretwo agĩtabania mĩario nake
Ario miario yake herini maya magithiaga na mbere ngathĩti ya Daily Nation nĩ tarĩirie wega page-inĩ ya kana. Kenya Kwanza MPs endorse Raila quest for top AU seat. Na watongoria na makiria kuma mwaho wa Kenya Kwanza ro hamwe na aria moĩkaine ta athondeki a watho matongoretio ni President William Ruto munini wa Rigathi wa Gachagua mutongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ya gĩbũrũri Anthony Kimani wa Icũng'wa nĩ mathiĩte na mbere na kũthinyĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga gũkorwo akĩiyũkia gĩturwa gĩkĩ. Maya mokĩte rĩrĩ mathiĩte na mbere na gũtabania gĩcemanio kana kĩgomano kĩao kĩ hamwe na kĩrĩa kĩratabanĩrio kũrĩa mwena wa Naivasha gĩa gũthiĩ na mbere na kwarĩra mĩtaratara ĩtiganĩte. Gũkĩrĩ ũguo atongoria nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ Odinga kana nĩ ihinda rĩnene rĩa gũteanĩria ngwatanĩro kana gũteanĩria gũcũnge mũhera ngũrani ikoretwo igĩthiĩ na mbere gatagatĩ ka moho wa Azimio hamwe na mũkĩndũ kĩũĩkaine ta thirikari magĩthiĩ na mbere na kuga atĩ rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakinyĩrana na Raila Odinga nĩ akorwo akĩiyũkia matamu maya ma wathani gũkorwo agĩtongoria kana gũkorwo agĩtongoria kĩndũ kĩũĩkaine ta kana gũkorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya African Union. Nĩ horo mũrĩkĩtwo na njĩra nene rĩu tugĩte kana rĩu a Kenya magĩte kuona kana mũndũ ũgwĩtwo Odinga nĩ agũkorwo akĩiyũkia gĩturwa kĩu. President Ruto wants MPs over disloyalty. President William Ruto mũthenya wa ira nĩ athiĩte na mbere na gũkĩrĩra atongoria na makĩria kuma mwaho wa Kenya Kwanza na arĩa mathiĩte na mbere na kũregana na mĩtaratara ĩrĩa athiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ ambĩkĩte gũkũ kĩrĩkana atĩ acio nĩo marahotomia ũruti wake wa wĩra. President William Ruto no rĩa makĩrĩ kũrĩa kana na arĩa makĩrĩ kũrĩa mwena kana kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ugĩte atĩ atongoria matiganĩte na makĩria arĩa mathurirwo kũgerera mwaho ũyũ wa Kenya Kwanza no mũhaka makorwo makĩmũnyita mbaru mĩitemi-inĩ rĩa kĩrĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ atwarithia na mbere mĩtaratara ĩrĩa ĩtiganĩte na ĩrĩa ambĩkĩire aruti kana ambĩkĩire a Kenya. Gũkĩrĩ ũguo President ni ugete atikana and I quote, we all campaigned on the same platform and you had me talk about the housing and UHC. When it comes to implementation, some start the complaints. How else did you expect to be implemented? When the rubber meets the road, we must stay on the course. Ucio ni President William Ruto maya mokete rĩrĩ tabarĩra ya gũtigĩrĩra atĩ waki wa nyũmba cia bei ya thĩ nĩ makorokana nĩ ũthiĩte na mbere na kũhotomio na njĩra nene. Gũkĩrĩkana atĩ amwe a atongoria arĩa marahotomio ũndũ ũyũ nĩ andũ arĩa mathuririo na njĩra nene nĩ kana nĩ mathuririo na njĩra nene nĩ kĩndũ kĩũĩkaine ta moho wa Kenya Kwanza. President akiuga atĩ nĩguo akorwo akĩrutĩra mũingĩ wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nao ambunge no matigano mũhaka matigĩrĩre atĩ onao nĩ mateithĩrĩria gũtiga kana nĩ mateithĩrĩria mũndũ ũĩkaine ta President William Ruto gũkinyanĩria ũhoro ũyũ na nĩkĩo marĩ hau makorwo magĩtigĩrĩra atĩ nĩ mamũteithĩrĩria. Koguo nĩ kĩgomano kĩa thikũ ithatũ na mũthenya wa ũmũthĩ gĩkĩingĩra ndukũ ya kerĩ. Mũthenya wa ira President nĩ aronekanire gũkĩrĩra former President Uhuru Muigai wa Kenyatta marĩra mũnini wa Rigathi wa Gachagua na makĩria kumanagia na mĩario ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo former President erĩga kwaria akiuga atĩ amwe atongoria na makana mĩario nĩ ĩkĩonekana kwerekerio kũrĩ thirikari ya President William Ruto akiuga atĩ nĩ agĩte ũtongoria ũrĩa wagĩrĩire kuona atĩ we wĩ ndereba wa bũrũri waguo nĩ gũkorwo ũkĩrũmbũiya mbere no ti gũtinda ũkĩrora kĩndũ kĩũĩkaine ta side mirror kana akĩhũthĩra mũthemba wa ngari akiuga atĩ ndereba ndagwo nĩ gũtinda akĩhũthĩra side mirror kana kuona kana kĩndũ gĩtagwo ta rear mirror ũkĩrora na thutha kuona atĩ nĩ kana no akorwo akĩrũnda andũ. Mĩario ĩno kana akĩaria na thimũ ici cionekanire gũkorwo irĩ thimũ-rĩ kũrĩ moho wa Kenya Kwanza na kũrĩ ugĩte atĩ moho ũyũ na makĩria kuma President William Ruto ũkoretwo ũgĩcokia na thutha kana ũkĩrora na thutha handũ ha kũrora kũrĩa bũrũri ũthiĩte makoretwo makĩrora na thutha ũndũ ũyũ ũkĩonekana kũhũrwo na njĩra nene nĩ President William Ruto mũthenya wa ira akiuga atĩ kana agĩũkĩrĩra former President Uhuru Muigai wa Kenyatta oho mũnini wake nĩonekanĩte kũmũkĩrĩra onake akiuga atĩ no mũhaka maikare makĩroraga na thutha nĩguo gũtigĩrĩra atĩ all Kenyans are on board. Gũkĩrĩ ũguo nĩ horo mũrĩkĩtwo na njĩra nene ngathĩti-inĩ ĩno yũĩkaine ta The Daily Nation. Forensic team dispatched to probe Kiptum's road crash. Njorua ngũthi ya mahenya gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa wĩkaine ta Kiptum kana Kelvin Kiptum na ũrĩa wakuire mũthenya wa Sunday kumanagia na mũtino mũru wa barabara. Rĩu timu ya kuma rũhonge rwa ũgacĩru gũkũ bũrũri-inĩ DCI nĩ ĩrĩkĩtie kũrekererio itemi-inĩ rĩa kũmenya nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ mbere ya mathiko ma kenda marĩa matanyĩtwo gũkorwo kiumia-inĩ gĩkĩ. Gũkĩrĩ ũguo
timu ino irikitie kurekererio na iria irathi na mbere na gutabania niki kiarire kiria kingi utuko wa February tariki 14 na kuria mathiete na mbere na kuga ati ni megutabania uthuthuria wa kumenya niki kiamurire we oro hamwe na coach uria wikene ta Gervis Hazikman uria wakiumite bururi-ini wa Rwanda na kuria hari oro hamwe na muiretu uria wikene ta Sharon Kosgei na haria mutino uyu wahanikire eria na aria ni hamwe nyafara wake gwata mundu kwigene ta Kelvin Kiptum makwire hau na gutuika hari na muiretu uria wikene ta Sharon ni akorirwo akihonera kana ni akorirwo akihona nguraro kana ndakwire kumanagia na mutino ni uhoro murikitwo na njira nene ona thengia ya President William Ruto gwathana nyumba itigirire ati nyumba yake itigirire ati ni yakuna thiko mugwanja itamini riake kumuririkana oro hamwe na gutigirira ati mbere ya mathiko President William Ruto ni athanite mbere ya mathiko make uhoro uyu ukorwo ukinyanire gukiri uguo ni uhoro murikitwo na njira nene gatheti-ini ino ya The Daily Nation. Captured fugitive to remain in custody until further notice. Kevin Kang'ethe noria wore kana noria kwerekanaga ati ni mwikuiro noria woragire muiretu mwendwa wake kuma kuria bururi-ini wa United States riu eguthi na mbere kana ari na nginyanagia tariki 27 guthi na mbere na kuhoria ushuru rubande-ini ya Muthaiga Police Station kundu kaine ta Kevin Kang'ethe okire guku bururi-ini na njira ya ndege na ni thutha wa kwerekanaga ati ni kuraga mwendwa wake agicoka gikiongono ni maabitha a borithi na gwikio ceceni-ini ya Muthaiga thiku nyinyi thutha ucio ni akorirwo akiura na njira iria kene akana na njira ya kiriga na thutha ucio agicoka gukunyanirwo ni andu a family yake hindi iria ari kuria mwena wa Ngong na kuria athiite kuona umwe wa andu a family yao na kuria atigite akiga family yake na kigagayo gukiri uguo mundu ikaine ta Kelvin ni akorirwo riu agikio ngono na thutha ucio riu akiri moko-ini ma maabitha kana akiri moko-ini ma maabitha a borithi riri uthuthuria uthiete na mbere na gutabanio wa kumenya niki kiarire kiria kingi mundu ikaine ta State Prosecutor Vincent Monda niugite ati igona ni mahoete igoti riri mahe ihinda makiria ria gutabanio uthuthuria baradinyo riri mundu ikaine ta Kelvin guthie riu na mbere na gugikio kinyanginyanagia riria cira wake ugakorwo ugithi na mbere na gugitithanio macio no mamwe ma maria mamurikitwo na njira nene ngatheti-ini citu cia muthenya wa umuthi uhoro wigie kana na njira nene ni tukumurika uhoro wigie icera ria mundu ikaine ta President William Ruto kuria mwena wa Naivasha na kuria arikitie gucemania na ndudu yake ya minister gwata atongoria matiganite na makiria kuma mwaho wa Kenya Kwanza na aria kwirikanaga ni amwe andu aria mamunyitaga baru na njira nene hihi niki mararira na niki githiete na mbere na kuria kiria kingi na makiria uteti-ini wa bururi wa Kenya. Good morning, reke heru tukorwo tugikiria no tutanaikiria kana ndomereri ni ngucithoma wona twacokereria koguo reke tuikirie no tugicokereria gucokereria na ngeni yakwa riu tukorwo tugithathaura na kwenjera maria marikuo thiini iria iriko ya mohoro guku ni kwa Muthingi TV twambe tuikirie ni turacokereria. Gutiri ngware ebiso nikio na ithue ria nauma ngo-ini tukiumagara tukeribariba niguo tukahange guku ari tabarira-ini ya mwihangeri guku kwa Muthingi TV uguo ni tutamburite kio na weruteri waku miethere-ini nikio tukaga o hau haku wira-ini tukagia giikaro tukamenya uhangaga atia na wanjiriirie atia cia thukuru kuma baby class giandiko ni muthuri wiho andikitwo gibanda ki hare rugongo ni okiumia wa keri cihanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia utuko tabarira-ini ya mwihangeri o guku kwa Muthingi TV na ni Mwangi wa Murugi. Riria turatura muturire-ini uyu ni tucemanagia na maundu matiganite mamwe magatiga ironda nene ngoro-ini citu na mamwe magatuika rugano rwa gutura ruheanagwo riria nengeria mwana wakwa iria mwana ndari na outlet ndayambirie kuiba mwana kiambia kurutira kioro kanua na maniuro
wathi kirabu no nginya urika uria andu a kirabu mekaga no wikore magerio-ini haraka muno. Konge ni arata matwikirie, konge ni endo aitu, amwe makimenyaga aria angi matekumenya. Kirinde magucagia bangi magoka makanjoherera muti-ini makahura ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atia? Sasa sijui nie ndio ndoka tunoherero hari na muti hau. Lakini sasa the end of the day nduri na handu ha kurira. Na nikio nie Teri wa Mwangi njinyitetie muthiori gwethana na andu mena rugano rwa mwanya tugakorwo tugikara thi nao magakorwo magituhe maria manatongana namo. Ni o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini thiini wa tabarira ya rugano rwakwa guku kwa Muthingi TV. Riria turatura muturire-ini uyu ni tucemanagia na maundu matiganite, mamwe magatiga ironda nene ngoro-ini citu na mamwe magatuika rugano rwa gutura ruheanagwo. Ndiranengeria mwana wakwa iria, mwana ndari na outlet, ndayambirie kuiba. Mwana kiambia kurutira kioro kanua na maniuro. Wathi kirabu no nginya urika uria andu a kirabu mekaga no wikore magerio-ini haraka muno. Konge ni arata matwikirie, konge ni endo aitu, amwe makimenyaga aria angi matekumenya. Kirinde magucagia bangi magoka makanjoherera muti-ini makahura ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atia? Sasa sijui nie ndio ndoka tunoherero hari na muti hau. Lakini sasa the end of the day nduri na handu ha kurira. Na nikio nie Teri wa Mwangi njinyitetie muthiori gwethana na andu mena rugano rwa mwanya tugakorwo tugikara thi nao magakorwo magituhe maria manatongana namo. Ni o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini thiini wa tabarira ya rugano rwakwa guku kwa Muthingi TV. Kuma utongoria uria munene wa bururi uka nginyagia hau hakuja Wanjiku ni kurira ararira woi wakwa ko ni kurio hakwa ni no nyende maandamano mambie rucio tondu thirikari no ni tuhinyiririe haria tukinyite ati acio me ofisi-ini cia ubunge na kuria kungi ti aria twacagurire acio nio meheire mandate ikae thirikari iratwendera atia. It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. There are a number of proposed tax measures which have significant negative impact on taxpayers. Kiuria gia kuongerereka kwa garama ya muturire ikionekana gwakiriria o gwakia. Kuma riria ndeto cia ugiku ciokire bururi uyu noguo njohira ingihire kuma kuri anake a Gikuyu. Hihi murugamo wa thirikari ni uriko? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wege na urumwe wa Mugikuyu ugatuika niyo ndama ateti megwateire. We are where we are today it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda ni kinyu twarie maria matukonie ithui nyumba ya Mobi. Riu ndio gutari na minwe maandamano maria mareho ni baba wa nyuka wanyu ri guti mundu arathwo nyitanira na Kariuki wa Ndwati akiunanira Njong'wa na ateti o hamwe na atongoria makirunga ici ni o muthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tukigereka gabiro utongoria wa bũrũri tabarĩra-inĩ ya kwendete ya kurunga igĩrĩ gũkũ kwa Muthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema.
Haya nitwacokereria ngatho cia mwanyarĩ ndagĩka 50 tu ciana cirĩkĩtie kunĩka kuma hĩndĩ ĩrĩa cihandire thaĩ mwena rĩu igwe rũgambirũ nĩ ũkwĩra atĩ rĩu nĩndacokereria na thathauria kwa maũndũ ma kĩũteti arĩa tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria na tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ wa kahinda ka ithaa rĩmwe tumbũrane na makĩria ũteti tũkorwo tũkiumbũra ũhoro wĩgiĩ ũteti wa bũrũri wa Kenya tũrung'e igĩrĩ na ngwĩraga nĩ kwaria toragia ti cira tũtuaga. Karibu sana huko Muthingi TV ukigwe wĩ muciĩ na ũkinyitĩtwo ũgeni na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wambe nĩ gũkwĩra karibu sana na wakĩrĩ ngũhe kamweke gaka ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri wa Muthingi TV na makĩria mũndũ ũrakwĩrorera harĩa muciĩ kuma itũri itiganĩte na makĩria guothe bũrũri-inĩ gwata mũtambũrũko kuma kaunti-inĩ itiganĩte na kũrĩa mũgambo ũyũ witũ ũragĩkinya gũkũ Mount Kenya. Geithia mwĩroreri wa Muthingi TV tũkorwo tũgĩkĩanjĩrĩria. Asante sana bwana Kariuki. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Dennis wa ndereba ni ndikire mutongoria wa mbeũ njĩthĩ rungu rwa ngwatanĩro ya Central Kenya Youth Association ũndũ ũmwe na ngwatanĩro ya Youth for Youth Africa na niĩ ndikire mũgĩkũyũ na ndagĩkena nĩ gwĩkinya kũndũ gũkũ. Karibu sana. Asante. Gũkũ nĩ kwa Muthingi TV na nĩ twendete ageni na nĩ wega nĩ gwĩkinya gũkũ tũkorwo tũkiumbũra maũndũ matiganĩte na marĩa makĩrĩ kuo na makĩria marĩa mathiĩte na mbere na kuonekana tutananjĩrĩria kana tutananjĩrĩria no akorwo gĩtũgũtĩria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ nĩyo ũkoretwo ũgĩtongoria ingira ũhoro-inĩ ũrĩa mũrĩkĩtwo ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ mũrũgamo wa mbeũ njĩthĩ nĩ ũrĩkũ so far kuona atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ mahũthĩkire mũno na makĩria kambĩini-inĩ cia mwaka wa 2022 na makĩrĩrwo maũndũ maingĩ. Twambe tũranie atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ kũrĩa ground nĩ njũĩ nĩ ũtindaga nao nĩ waragia nao marauga atĩa? Bwana Kariuki, ũma nĩ atĩ andũ ti akenu na nĩ tondũ andũ mahana ciana aikia kura mahana ciana na arĩa twĩkagĩria kura nĩ aciari aitũ mahana aciari aitũ. Rĩrĩa niĩ ingĩrĩra kamwana gakwa ndĩkĩrĩre baba nĩ ngũkũrehera kena hwaĩ-inĩ njage gũka kana kau nĩ gakorwo na mang'ũrĩ mũno na nĩ kaga nginya ku appreciate ũguo noguo kũhana kũrĩa ground. Andũ nĩ merirwo maũndũ mega mũno makĩria na maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka nĩ the direct opposite of o kwarĩrĩirio na nĩ ngĩigua gĩkũ gĩkiuga atĩ gweterera ti kũinaina. Very true. So ndirakĩmenya kana andũ no gweterera tũragĩeterera but the things as per now as we speak nĩ kũritũ mũno kũrĩa ground na andũ ndingĩkwĩra atĩ nĩ akenu kũrĩa nĩ kũritũ. Kũrĩa nĩ kũritũ. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya arĩa marĩ gũkũ nĩ mbeũ njĩthĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ harĩ na maũndũ marĩa tugaga atĩ maũndũ maya mangĩrũmbũiyo number 1 unemployment nĩ yakorwo ĩgĩthiĩ thĩ, number 2 rũciũ rwa bũrũri wa Kenya nĩ tũthondeka kuona atĩ rũciũ rũrũ rwĩna mbeũ njĩthĩ, number 3 ũhoro wĩgiĩ nginya maũndũ ta crime nĩ makorwo magĩthira. Nĩ twambĩkĩte mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire tondũ kwaria mũndũ gwĩtwo Dennis universities o mũthenya nĩ iraruta andũ megwĩtwo graduates day by day. Mawĩra nĩ twĩrĩirwo ciĩranĩro nyingĩ nĩ ciĩrĩirwo tũkĩrwo atĩ rĩu nĩ mũgũkorwo in fact ndaiguire rĩu no kũhihinya computer dola ikauma. No tũranie atĩrĩrĩ do we have curbing measures iria igũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ aya maroma these fresh graduates nĩ makorwo magĩka ũndũ kana mekuma nja tondũ if I don't have something to do nĩ gũtũma nyingĩre kĩndũ gĩgwĩtwo in the crime scene. Niĩ ta mũrũgamo wakwa bwana Kariuki njugaga thirikari ya William na Gachagua ĩhĩtĩtie handũ hamwe tu tondũ wa mbere ithuĩ twĩna skills gũtwĩra tũthi tũgake ti solution gũkũrehera kwaga the only thing the whole government ĩfĩrĩte including the parliament nĩ kwaga ku make sure kwĩna a good layout ya kũruta wĩra tondũ rĩu andũ ti agũta bwana Kariuki kwanza gũkũ Mount Kenya tũtirĩ agũta bwana na nĩ atĩrĩrĩ nginya rĩu kiu kĩnini tũrageria gũcokanĩrĩria nĩ marakĩgĩra matirahota gũtũhe the environment ya kũruta wĩra maratũhe ciĩranĩro na rĩu for example nĩ ngoretwo ngĩigua president akiuga atĩ nĩ ona mawĩra Dubai andũ milioni 2 andũ milioni 2 nĩ megũthiĩ Germany. My question is then after the 60% of Kenyan population are youths, so that is around tugeni around andũ milioni 30 magĩthiĩ tũgũtigwo na Kenya who will be nĩ harĩ marĩ to facilitate
guku na jobs icio na together ideas okay ni twa ideas ici cito tweta njithi ni twacitwara nja wa bururi ithiga kuria economy yene ndiagikita economics no ne ngithometa mabuku ma economics that one is very long. That is one. Point number 2, parliament itu ni rafael ndirahota kurehe laws thaici ungithikiriria debate na njui we na ni ni tugithoma na tugathikiriria kuria bunge it is all about them riu Wanjiku ni eherire hau riu ithu tutitaragirwo mathabu nikio turongererwo magoti nginya ta makaruni agahũthĩra reverse psychology enda tukiae guthoma twage mawira turania tiriri on the same note mundu gwitwo Dennis right mugambo ru wina tondu ariri there has to be a voice right no mwaka hakona mugambo na hangiaga mugambo tuguturo ru mugambo wina ni nyu atongoria mbeu njithi na icon ni nyu atongoria mbeu njithi right mureka good mugambo wa mbere nduri na ithui tondu ithui tutiri bunge bururi uyu ni uri kindu gitagwo katiba na katiba ino twahatukirie mwaka wa 2010 ni nawe twari thukuru twamithomire rita katiba ino ya 2010 niwe gavanaga bururi na bururi uyu ihinda-ini riri ni uhete bunge hinya ni uhete bunge hinya ya gu control maundu maria mothe maragikorwo magithie na mbere so mugambo thaici wina abunge itu point number 2 ithui na ithui tukiri na hakiri onako tutire na mugambo ri we have the mind and we have the mindset so ithui tambeu njithi nie nawe no ri ungi wi hau mucii undu uria tutigitie wa gwika ndigũkiuga tumire bara no riu ni gukiaria riu ni ihu riri ni ritaire ki ni ritaire nguo haya tukiuge atia muno Muthingi TV riu no aikorwo kigwa maundu mahana na kwa ndagika o imwe tu na gitio kinene tukorwo tugikiria ndagika imwe mwerekeri wakwa ni ihenya ngini wakwa wakeria korwo kiingira studio riu turania atiriri niki kiraria kiria kingi ngwatano-ini ya Azimio la Umoja Odinga ndite riu na mbere na kuga ati ni aharirie gukorwo kioria gituro kia African Union no gia kumakania ni ati riu njatukano yaya gukorwo ikiingira kuona ati ndore mamurigiceirie matongoretio ni akioni mundu gwitwo Mwangi wa Iria Stephen Kalonzo Musyoka onao ukimenya noguo mamenyire na matuire na Odinga twambe twikirie turakireria gutiri ngware ebiso nikio na ithui ria nauma ngoi-ini tukiumagara tukeribariba niguo tukahange guku ari tabarira-ini ya mwihangeri guku kwa Muthingi TV uguo ni tutamburite kio na weruteri waku miethere-ini nikio tukaga o hau haku wira-ini tukagia giikaro tukamenya uhangaga atia na wanjiriirie atia Thondekaga indo cia thukuru kuma baby class ngiandikwo ni muthuri wiho andikitwo gibanda ki hare rugongo ni o kiumia wa keri cihanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia utuko tabarira-ini ya mwihangeri o guku kwa Muthingi TV na ni Mwangi wa Murugi Riria turatura muturire-ini uyu ni tucemanagia na maundu matiganite mamwe magatiga ironda nene ngoro-ini citu na mamwe magatuika rugano rwa gutura ruheanagwo ndiranengeria mwana wakwa iria mwana ndari na outlet ndayambirie kuiba mwana kiambia kurutira kioro kanwa na maniuro
wathi kirabu ri no nginya urika uria andu a kirabu mekaga no wikore magero-ini haraka muno. Konge nĩ arata matwĩkirie, konge nĩ endwa aitũ, amwe makimenyaga aria angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ makahũra ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atia? Sasa sijui niĩ ndiũĩ ndoka tunohererwo harĩ na mũtĩ hau, lakini sasa the end of the day ndũrĩ na handũ ha kũũrĩra. Na nĩkĩo niĩ Teri wa Mwangi njĩnyitĩtie mũthiori gwethana na andũ mena rũgano rwa mwanya, tũgakorwo tũgĩikara thĩ nao magakorwo magĩtũhe marĩa manatũngana namo. Nĩ o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwakwa gũkũ kwa Mũthingi TV. Haya, nyambe ngucunge muhera mwerori wa Mũthingi TV. Riu nitwacokereria na atakire nganjire ho rundeke tuingire ngatheti-ini citu cia muthenya wa umuthi. Mundu gwitwo Dennis twambiririe handu hoekaine ta African job ya mundu kaine ta President William Ruto niria aidikithitie former Prime Minister Raila Odinga guthie kuria mwena wa AU. Uhoro ucio ni murikitwo na njira nene na ucio hatina thina na ucio no ngwataniro ya Azimio Stephen Kalonzo Musyoka mundu ikaine ta Kioni na mundu ikaine ta Wairia ru ni maritie makauga ati Kenya hindi ria mwamenyire uhoro wigie Raila guthie AU no guo na ithu twamenyire makeyuria atiriri ikari muthako ukoretwo githakwo hau na tutiramenya niki kiraria kiria kingi twanjiriria hau. Wa mbere uteti ni kadi ni wega andu mataukwo guo na kadi tienda kwanĩkwo muno tondu ona mwinyi umwe wa Gikuyu ni augire ati ungionia thu ciaku kirathimo giaku ciaya gwikihingira na ndungimenya bwana andu ati ndungimenya thu yaku ndungihota gutaukwo mundu uria mutindaga nake Judas kirikaniro-ini niye wari mundu wa mbere gwikorwo agithigana Jesu na niye wari turecera hari andu kumbe ti mahitia Raila gwikorwo akiuga kana akira akio ni through media ati ni arecireria kurugama giti kiu ucio ni undu wa mbere. Wa keri Raila endekithirio ni mundu no President William Ruto na jambere yari president wa Nigeria. That was the first guy waugite he is thinking Raila should vie for that 6. It is de facto kana thini wa mawatho ma AU ni de facto president waku akwendekithia no nginya uhunjie Judea utari urathie kuhunjia Jerusalem. So riria Ruto tuge akiguire mugathe Raila ri akimwehera ririkana tigane ithuĩ tuiraga Raila ni movement gĩciaca Ruto no akene muno na reke ngwire andu a UDA na Kenya Kwanza no makene muno Raila angikorwo atari ballot 27 no maigue maiganĩire muno no gutari direct entry na time kuigua we na ni nitũĩ atiriri no ũngĩũka hau urehe that wave ya Raila na nĩ gũtuĩka Raila no Azimio maruga ni meharĩirie they are ready. Kalonzo eharĩirie 2022 after elections December ni anirire that he is ready to start campaigning. Till today ni ndirona muthuri ucio na ndiramuigua me have been in people have been in Central Kenya ni ona njokaga kundu ndiraigua ati arari miru the other day ni ngathie ku ni njirago ni ndamuonete TV ni kuga hit yake kana political hit yake ndirakinya exactly. So the Kenya Kwanza will be very happy to see Raila go for AU and you know Raila CV is good especially in AU he has worked there in AU. Haya tutanaingira hau horo wigi kuruta wira no kana tomberirie na hau Odinga ni rutaga wira African Union na endekithitio ni former president mwaka wa 2018 thutha wa handshake na akiingira President William Ruto hindire aingirire wathani-ini kwirikanaga ati we na atongoria matiganite nio manyitanire gukunyanira Raila akihirio gitiro-ini kiria ari nakio kia infrastructure niki kiari gakiria kingi hindi iyo ndakwira utetine kadi
na niguo mundu ke mwena waku no nginya ina uhuthire ga force kiasi to cooperate no nginya uhuthire ga force kiasi kana uhuthire psychology yake hindi ciragia ruto ahuthirie psychology na nikio ndaiguite ndireciria nginya bado hena interest ndaiguite abunge mwe makienda kuga ati niguo Raila etikirio kuingira kwanza niguo Kenya kwanza etikirio gukorwo ikimubak no nginya nao ma support the bills ya mego present so ni interest cirathie na mbere right koguo ni we are now talking of interest na how tukereria horo wigi interest turania atiriri angikorwo interest ni cirariria kiria interest ni cirariria o mundu ri then Wanjiku eha todo ikolu ni interest Raila ri ni hera no tutanaingira hau gatheti ni rauga atiriri akio ni matiramenyaga Wairia ndaramenyaga mundu gwitwo Kalonzo Musyoka na uria niwe murata wake wa kuge ndaramenyaga no tucoka ruturani atiriri aiko matiramenyaga niki kiraria kiria kingiri aiko oni marahithwo ri how about we niguo ndakwira atiriri niwe kuhitha kandi cia ti mahitia right koguo ti mahitia kuhitha kandi ti mahitia mundu athina mbere politically is not a mistake but these are his allies ni aratake akuhe wake mahitha kandi cia kuniki. It is not compulsory for me to tell you my next move. Tiham katatiri karugendo karia nie nawe turatwarana ri tutire turacenjia agenda tondu urata witu ri tuge urata waitu nawe nduatire tini na mucie wako nini nawe nduatire Raila na Kalonzo ni muteti ti next move. Karibu sana mundu gwitwa Waithira uko Muthingi TV na thengi muno nigukinya ndendo githie mwirori wakwa muthenya wa umuthi ukimugeithie na twai kunyita ugeni ro ringi kuhuthira kamera no mugeithie ukimwiri uria witagwo no wakora tombiriirie no ni tukuingira direct no igua ina cama koguo no kuingira tukuingira yes okay thengi muno yes mwiroreri witagwo Waithira wa Maruru na nyumite nyire na ndacuga muhira ni gucererwo na nguka ntugire na mbere wega ndaigua mwina mwaki fioro cire wega taba gucererwo ukira gutira no wakora tukiari na mundu gwitwo Dennis haha no ria turagithaura nake mundu matiganene tukoturania atiriri atongoria kuma mwaho wa Azimio ni hindi mareyumirie kuga ati mundu gwitwo Raila Odinga ndamerire ati ni arenda kurugama giturwo kia African Union Chairman turania atiriri andu ena ni andu aria makoretwo mari hakuhi nake ri niki kiratuma Raila mahithe ndudu kurigana nawe ndigwiciria ndita muteti ndigwiciria ni kuhithwo mahithitwo ngwiciria tondu ona tugithie thabariri twi o mundu ena njira ciake na kuri andu makoragwo ringi wina spirit ya pan africanism thini waku tondu AU is a pan africanism ni unity africanism no ngorwo twi haha na twi Kenya twi na Nairobi tiguo no ngorwo hakiri ciakwa ri cikinyite gwitwo ni itihetukite lagati itikete ciyo kaje ya Nairobi na we ko urona New York ona thi yothe koguo ona giko tuthie AU ndungiona ni ngugeciria na ngeciria tongoria mwene kuria matonaga matiekire na woni ucio bakata tondu conversation ya the current president no gotwika chairman wa OAU tishete yaji tondu term ya Msafaki nturamenyaga ithuothe ni guthira very true na tukobe next year February wako nayo na twago Africa ri no in your mind wako no Africa wega ri no andu ya magitwika after kiye gitinde kiu na no ko we mundu utari mugi utari enlightened wega fio ukora ugeciria ati Kenya kana Africa kwina andu age magikora gitikiu ega kuri mutego Raila Odinga kuri mutego Uhuru Kenyatta kuri mutego Kaberuka wa Rwanda ndocio hari Africa ni monekanite kana kikwetu wa Tanzania ni monekanite bali hari mbere ko kugate we wa Kenya ati ndo ritu ri that is very okay ndirarega no he handu tutaranyitana na inywe andu aya makoretwo me hamwe tucoke kahinda tagaka mwaka muhituku niguo mirurungano yakoretwo imiyu guku burini ni kwagire na mucemanio wa andu atatu number 1 President William Ruto number 2 Raila Amolo Odinga number 3 former President Obasanjo kuma Nigeria it was Obasanjo rironekanire ringi ayuka kuga ati ni aranyita mundu gwitwo Raila Amolo Odinga baru turania atiriri ni wa gwitwo horo wigi kindu gwitwo interest Raila Amolo Odinga no kere muririkani ro ringi in 2018 gatheti ya The Standard ya muthenya wa muthi ni tariri ati mundu gwitwo Musali badi ari mwana wa Raila Odinga mundu gwitwo Stephen Kalonzo Musyoka ari mwana wa Raila Odinga mundu gwitwo oyo speaker wa the current speaker Moses Masika Wetangula ari mwana wa Raila Odinga no it is shocking and it is reveal ni shocking at on now
maikarite thĩ noguo monire breaking news Raila Amolo Odinga nĩ magithania na former president Uhuru Muigai Kenyatta. Nĩ kadi Raila akoretwo akĩhũthĩra ya kwĩguna we mwenewe kana nĩ kĩkĩraria kĩrĩa kĩngĩ? Right. Bado nĩ ũngĩongerera William Ruto arĩ thirikari na arĩ mwena wa Uhuru Kenyatta arĩ deputy president ona akĩoneire TV-inĩ no ũkĩrĩkanaga nĩ arĩ ho ariganĩrwo ĩrĩkwĩrĩkanaga onake nĩ amenyithĩtie ũhoro ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere na kũhanĩka koguo it is in the record of former president nĩ kũ-invite mata-invite but they knew correct that is what you are saying Riu ti mahitia mundu kwa kuga the next move na actually madam haha no akwire waira uteti-ini kandi yo next ndwagirire kuruta Igai wagirire gutura uigite umerite twekare we ukigirira iguo we ni uthire ndwagirire kuruta kandi next tuge mundu gutwa namba 2 kugira huga ri andwa cio the wagweta Moses Masika Wetangula Musalia Mudavadi kinyabira William Ruto no re ginya andwa me mwena wa Azimio thaici Martha Karua Olore talk about Jeremia Kioni Eugene Wamalwa Olore Mwangi heda alokina national politics bado ogora andu aria othe mari team ino ri omwe kumuhiria kibakire ya 27 heda 202 ri heda ya nakre aya ni andu matute maraidete on the name of Raila Odinga very true Raila Odinga ni mutongoria na mutongoria ri ni ari followers na tonginya na kwani muciĩ baba wake Daudi hado kamwe hada wa kanyumba hada kile ndicho kada ukamunyumba hado hana ni mukora ni athi mukaya mugakora haya muthene wakire nona ko andu aya ri ni matie kugaria da merete tonginya okera gukira ke na tukugwite hau mbere we must be no getuko tuli andu marora mbere andu marora opportunities na Raila gwika maundu maya ri muno muti ko kienda wako kore kido tako ideology ya social democrats Raila is a social democrat mundu ucio ni aroraga maslahi mado na mabũrũri ni aigaga bũrũri mbere yake Odinga ni akoretwo kianĩria na thirikari na njĩra ya hitho aria matekumenya no twĩtĩkanĩrie ũguo ti njĩra ya hitho aikorwo ndũĩ atĩ nĩ aranagĩria na thirikari nĩ kwaga kwenda kũmenya no wĩtĩkanĩrie ũguo nĩ aranagĩria na thirikari nĩ kwenda wĩke research bwana Kariuki nĩ kwaga for the sake of mwĩroreri tondũ mwĩroreri nĩ athoma ngathĩti na akĩnĩguo niĩ no njuge ũguo that is my opinion kana tũtikĩtithie mwĩroreri on this issue ya OAU ti William Ruto ura forward Raila it is Africa that requested it is ni Addis Ababa ndo yabako ku story no tide aje ndo ne twaje kubalika kama gazeti na last week na ke but the conversation equal to the human conversation ino ni da migute the first just after Christmas no da migute now todo you see no ginya todo Raila ni mo Kenya Raila ni mo Kenya na president wa Kenya ule weko omuthi etagwo William Samoei Ruto but for you to be an African Union chairman no muhaka uko wendekithitio ni the sitting president of a country yes koguo no muhaka tumenya atiriri Ruto nake ni endekithitio Raila gukorwo ona ngiaga kwendekithia Raila itida to nginya no ni amwendekithia tondu ni Kenya no how ni hoturi ngoda kwa mweri atiriri ti William Ruto oyoire ritwa arauga ati kuria Africa Union ri nitokwenda Raila Odinga tiwe urekire uguo na nikio ona andu angi Kenya one ambassador guku oka oyo ndoge makiaria ukugira kwa andu marugite akina wa Tanzania marugite Kikwete arugite who wants the seat wani yako herera aiko hu nyako daiteke wani yako yeheria Kaberuka wa Rwanda na Kagame marugite wako ne uhuru kwenda ntogweka atia koguo da ishire ti okay gatheti no twere kũrika na no tetini no tete kuga ati twere Raila wira no ti thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩrethera Raila wira no harĩa nĩ thirikari ya Kenya ni Africa needs Raila and Africa has requested for Raila ketora ni atiriri icera rĩa Mudavadi kũrĩa mwena wa kĩrĩarĩ na rĩu haha nĩho ĩgũtũrehe to another point Mudavadi we nĩ ambĩte gũthiĩ Addis Ababa around 4 let's say a week before na athiĩte Addis Ababa mwena wa Ethiopia neguo magire ne kana onake ni umwe kwirikanaga ati he was among the people uria president Ruto atumite ajiariririe mundu gwitwo Raila Odinga icira-ini riria president hau ni turonire William Ruto aheo giti kia African yo hegiti arahirwo gutungata riu ni turania atiriri very simple mathematics na haru ni nyo mudare tondu na mudare ni na mwiroreri is it possible African Union kuruta andu eri wa mbere
Raila Odinga korwo chairman wa African Union otogu arathi na mbere na weka campaign. Number 2 tukorwo na turi na mundu ungi another leader from the same country, that is William Samoei Ruto. Right, it is possible for the one getikiu ni rotation no kiwara heiro. It is a rotational seat, so ni de facto giko Kenya. So getigiko gikihingira any other candidate urenda wikorwa giserve ta African Union Commission chairman wikorwa givai kana githuo again kuheo gitiki ni eguthurwo ni andu ni eguthurwo ni states. So it is again not compulsory agithurwo ti compulsory agithurwo no nikioneka campaign niguo aikorwo agithurwo. So hakwa na woni wakwa ndirona ari sawa na African Union no is serve twice. Wonderful. Right. Nigukuhe na example okonte na Kenya. Na ku example yako ya vitu nyiri. Governor mutahiwa Kahigari kwe Council of Governors. Na Council of Governors ni committees. Governor mutahiwa Kahigari we chairman wa committee ya education. Yes. No regadiwa gashagwa deputy president wa Kenya kumako Nyeri. Yes. How got that conflict of interest? The same way. Ruto hale wa the OAU re. Yes. Hena to get a president mmoja ule ya Raila kakina Mustafa Kidaishi chairman na kwena Ayagi. Leo in that scenario leo hali ane heldia mtu alita mutahiwa ena chairmanship fulani hali Council of Governors na hena chairman osake kwena mutahiwa kahiga kana liga diwa kashauri hali iguru. So those are two totally different bodies. 2027 politics ira mulembe nation ni marogire ni gikeno kio kinene mundu gwitwo Odinga guthie kuria mwena wa AU kona atiro nimekugia na kindu gitwa ta gateway tondu mwahucio wa ODM kana kiama kia ODM kwaria manetwe Western na oro hamwe na Nyanza niko kinyitete mirimo no amakiuga atiru iyo ni gateway ucio ni mundu gwitwo Boni Halwale na atongoria ange matiganite no niturania ati tukoje nawe mundu gwitwo Dennis ni kindu gitwa assumption tureka uteti wa bururi wa Kenya ugukorwo uhana atia. Mawoni makwa ni ati kiama kia ODM ni gigukorwo gathabari na ngwataniro ya Azimio tondu Raila actaga ta unifying factor na Raila ye etabo de wika his presence is a movement. Raila dafatara gwita andu we ungeigua Raila the press will go. Raila is a movement by himself. Ona muti wathi gwika atia you will go. Raila is a movement by himself. Na Raila one mistake yekete ndari hota kunacha one more other person ungimuri place in that seat. So kiama kia ODM ni gukona mushike murito muno kana gukona horo ODM ti Azimio the difference ni ma ndauga horo wake makia ODM na hoba ngwataniro ya Azimio because mundu uria moi ni muazimio Odinga so kiama ni gukona siasa iria cia Western ni kugayukana muno na tiga mokire na strategy tondu one of the qualifications ni ati agithuro gitini kiu de kwihucisha na uteti wa bururi wito wa Kenya. So tiga mokire na very good strategy ni ndanona ni cia maikiehera riria party leader ikorwa kiehera tondu umenye kaundu kangi andu mariganagirwo party leader ni ukoragwo kuite the vision of the party na ni ukorwo andu maigiraga party ni tondu wa that leader ni those are two different things. Party leader ina vision ya party na wadu mokaga ni undu wa wendo wa party leader andu matiuka ni undu wa vision moka ni undu wa wendo wa the party leader. So riu tunge minus Odinga kiama-ini kia ODM ni he ukona haya ni wakuniri kuhoro wigi 2027 polls kana uteti wa bururi rukuma assumption unisho tunacio mundu gwitwo Odinga korwo kio geturwo kio kia African Union wa mbere ni no niende muno Raila athie AU tondu Africa gerora tiga mwana kio wa South Africa titaka Julius Malema there is no other living pan-Africanist toy no gewe Burkina Faso mwanake munini so I would recommend highly Raila athie no ashokari athie eherari wa mbere Raila kana Odingaism is actually a spirit, I think. It's not even a party. Na geshiria no akona sick utetine. Ora koda akwa kiruga mari. Andu akwo ya Western na Nyanza ndo makafota uria Raila arenda. Tondu wa mbere na kuri handu auga tuhitagia utetine. Na ntonaga tutata tino nende muno na no ndada rugama ri. Muri no ithira wa rugama mugoka gutu. No the foreign Raila ko nayo. No ndego ko rateyo. No it is so wrong. Tondu mundu
mundu ni akuaga nguthiaga na nducoke etiguo na wathi na nducoke ri the vision no inayo ya bururi ri igeka atia igathira na hau niho tayo gwa kiama gitao ANC ya South Africa ri ANC was registered 1912 kena miaka that is 14 years 12 years so far bado ANC no yaka atia na niyo ginya akina malema yo maumide mauka godo kayo EFF. It's a party that is not on tiki modo ile kena maudo no tena tutina kiama take no to kali ha atia boni haro le mauga ati utetini gucenjia ri ni uria igienda kana uria ni igihoya kwaja youth yothe e Kenya ino twaita youth to ya Gikuyu ya Raila eherari kuri ando Raila igirire elected politics 1994 na matiaria cia 92 hau modo de waigirire uteti na Raila kana usabete parliament na Raila MP twaria uhoro wa Martha wa Karua Musalia Mudavadi Masika Wetangula Boni Halwale Eugene Wamalwa toka huko gwito twaria uhoro wa William Ruto Rift Valley huko gwito Mount Kenya twaria uhoro wa atama governor igere beguko ma MP aitwa basabete akioni adwa cio then to mede mu atuchukura uru now there is a generation that need to leave Kenyan leadership with Raila Odinga. There's a total generation that needs mawana Raila ma igata Kenya utetini ona matuke makigeta Raila re madhi all the todo togera adwa hara kifaki atire bururi uhuru alako atwa bururi na mbere no adia mehoda ici no go the current crop of leaders we have today mu bururi ni uyu kira kigimaka ni kuia kira kigi todo ogera tari basa cia cukuru cihana gwate macukuru ni marako na twa ntoro hakaga gicukuru mathibitari maitu ma public mahuana ate mehara kifake matigite mehara ginya uhuru matigire gutire there is no development that is going on past and these are the leaders we having today like atuso tatoni hari politically they no akwa mukuru ko kila wilo mlito no they have served parliament the same number of years but they like na Ruto masabete same number of years todo maigire 1994 1987 all right mudu gwito Dennis right he kindu waithira hutia na ni horo urenda tuingire horo igi ciama hindi ria kugire na Jubilee in the year 2013 if I'm wrong you correct me 2013 ni kwagiriru na kindu gigwitwo coalition ya Jubilee coalition na Jubilee ni kugati William Ruto ni okire na URP agimayuka na TNA uyu ngeyuka na kiama shige form coalition yemo odocio ni tunire ni wahiye mundu gwito William Ruto kindu kwekeneta bargaining power ide ciothe ari thirikari ni come to 2022 ni kwagya na ngwatirano ya Kenya Kwanza mundu gwitwo Musalia Mudavadi ni uga nini ngwingira Kenya Kwanza no ndiregira de mundu kiube na he kindu kia magia gwa kia ANC Moses Masika Wetangula I will be the speaker I will be in Kenya Kwanza but ndiregira de wiki ndiregira na kindu gigwitwo for Kenya Gikuyu-ini niki kiraria kiria kingi twanjiriri na mundu gwitwo Dennis because tuna Jubilee igire imwe ni ya Kioni na imwe ni ya mundu gwitwo Sabina tutimenyaga riu ni iriku ndaigwire hena ngime tha ici mekuria Naivasha I think that they are usually 27 or 28 25 mena kuria ni maregistrwo ututira men niki kiraria kiria kingi Gikuyu-ini na makirihori-ini William Nabe juge kwari mwaka wa 2017 nilio Jubilee yagiformiwa mwaka wa 2013 twaina TNA na URP wakerire Central nitwathakirwo tondu Ruto ndakwira thina wa andu kana thina witu wa njiko atwaigwa rugiomi ruru ni ati ithui tutiendaga kiama tutiendaga ideology ya kiama we relate with a person twendaga mundu ucio gwitwo William ithui andu akirima turi andu endi Ngai na turi andu athikani muthuri ucio ni athomire siasa citu na akimenya angingirira kanitha wira wa mana hunjia ni moende toici akiona angingirira kanitha ni ahota ngoro citu na ithui gutiri mundu ungikoma atahoete muthuri ucio agituhigira o kuma 2013 ni woka mahambe maitu ma kanitha andu makimwenda makimwembrace agitwira ithui turage tugwitu itu tuothe twaihita na turia twikuo magai atuhuhaga kama gaitu gewitwo TSP ka muthuri wetwo Kionjori ndenda hanginya gugikona fuana kae MCA murata wakwa gwitwo Mugambi wa Gatati magai ona committee chairman ndaheirwo na member nginya agicoka nginya agicoka aitirwo uguo tondu matirenda kuona kama gaitu ka guku Mount Kenya ka muthuri gwitwo wa nguku TND karugametie ma MCA kwi centro
yothe andu matiendaga kumona ni tondu Ruto ni ambĩtie akeyendia akendeka na that is the only mistake ithuĩ twĩkaga ta Wanjiku. We don't relate to the ideologies of the party. Tuliretaga na mundu ucio retwo William na Ruto ni mwaria wega ni njui Waithera no confirm uguo Ruto ekanua geca mabuana angikuingiria box gutwikaga ndari agwa giti na acindanaga na kimundu kia assistance minister agikiringa na landslide mundu ari na mbia mwanake ucio atari onake ni kwaria mwanake ucio ni oy gubanga mbuthi uria ciagiria gubangwo ta muteti. So Ruto ni ahotire gutuia maitho ta andu a Central ithuĩ tukiaga kiama na riu niguo ithuĩ twirugamie haria turi as Param. Wa mbere kana we have two solution. Wa mbere ni that generation iyo kuigua Waithera akiuga that generation ya atongoria ya mbere ehere gutire mundu ungi matrust tondu riu ona Ruto ni okiri akima brand negatively agituma ithuĩ tumene andu aitu agwiciarira agitwitira andu amwe aitu oragani andu matari ega andu a mathaburia andu aki akima brand na andu kuria ground uguo niguo moy oi ni uria wakiria ucio tigana nake no to embrace a new car iria igukana a new face. That is the only solution we have. A new car ni kugaru ni kiama kieru no kiama kieru kuga ate Jubilee de Jubilee guti hadu it is unrepairable what it is no at Jubilee tu kana ni agwiciria Jubilee iri on a lifeline na gwiciria Jubilee iri hinya na the power ya gucoka haria kana haria ya 2017 no ni akwira Jubilee okay 2017 2013 ukire wika na Ruto wika na andu akina malo andu acio na nginya jioni wito ya kuria Nyeri no twari ithuothe hau na kwa kandu kangiruga Ruto 1997 ndagwithirie Chesire atondai na mbeca gutire mundu wari na mbeca Kenya ino ta William Ruto 97 athia harambia akaruta ngiri 40 1997 ngiri 40 nta milioni ithano thaici 97 koguo tikuga ati ndai na mbeca niko tuge amenyire wetha maundu maya mbeca cia bũrũri ciagiciria muhuko wake tene hau hangi ha 2027 kana haria cia macirorete ri na ucio kuyu handu uyu arikiriria auga ati uria turabatara na nie ingiuria yudi ya Kenya na mukenya wothe below the age of 50 kutu kumeka ya 40 below the age of 50 no ginya na bakeria Central Kenya no gatuti tutirudira maru stop voting Waithera as a person vote for Waithera arugamagirira ke na kira Waithera arugamagirira ri ndanokira umuthe ona ati kiama kia ODM is a social democrat we fight for free education thomana kiu tukaga atiriri ira na iyo na muthenya ucio ngiri mwaka urio ngathire ri Waithera ko ari wa githomo muthiri ri nacia auga ati haya 30% ya kura cia kushukaga ni undu wa kiama ago ni umenye uguo no ni ithuĩ tucoke turanie atiriri niki kingiraga a Kenya tondu wa riri ni moe track record yaku Waithera and they know what you can do no tondu kana kiama gitari popular andu acio matigo guthura ni moe mundu gwitwo Dennis wira waku uria wikite even in the community na woka urugamite wikiama kia independent no uma ni ati matigo guthura. Let's give an example. Ithurano cirahĩtũkire rĩ nĩ tũrĩ na andũ aingĩ mũno who according to their track records nĩ andũ mararĩ na potential nene mũno ya gũtongoria bũrũri as leaders kuma kũrĩ governor gwĩkũrũka nginya gũkũ kĩanda nĩguo no tondũ mũndũ nĩ oka na kĩama kĩrĩa gĩtararia in quote and quote mũndũ ũcio tũtikũmũthura nĩkĩ kĩngĩraga Wanjiku hakinya nĩ andũ ta hau na makĩria gĩthurano-inĩ tondũ niĩ ngwĩciria Wanjiku ndeyendete gwĩciria Wanjiku ndandastandaga Wanjiku ndari a connect ati siasa mbaya maisha mbaya Wanjiku ndari a connect Wanjiku ndari amenya ati rĩrĩ ati Waithera ndĩmũtetire nĩ nithiaga mbunge rĩwa thirikari ya Nyeri kana karati nari nĩ kũheo ndawa mbeca ciguka ati nĩ nithiaga mbunge ngeka ngauga mbeca nĩ cigana na tukoya na basa igana na Wanjiku ndari a connect handu hau Wanjiku ndari amenya aikaria kura niki so Wanjiku wa Central Kenya no nginya yake kindu civic education wabe eherie uteti let's stop being all of us Central Kenya kwa kwanta mundu ndĩmũteti na tukogotia tongoria alwa ni ate nyateti na ho muteti nyatiriri kira kira tha icio nikyo thigurumana nakio na mutongoria ri nyaga mana ko kauga atiriri ona mu ikuroke haria ri haria hendi ati muthe gwika atia mutherera turi handu haha na hari to haha hari turi raiki hau no twagite nake Wanjiku agathura mundu ucio urari horo wa ma Wanjiku nda understandaga ni ndarora guthara gutondo gwito crowd meka mingiri
Wanjiku nyaga connection iyo na niondo na hau niho okoraga Central Kenya ati Kenya ngima gweko KCSE ishiko shema Kenya good ni hau mathi mama Wanjiku aya tokeruga he mundu gwito Dennis woni waku ni riku iguru rigie uhoro ucio wa mbere njokerie mundu gwitwa Ithira niwe guthoma history Ruto ona angikorwo ari na mbeca cigana akiruga maita 97 ndangikorwo na mbeca ta mũmbunge wa maita mana ihinda riu mundu wari minister ihinda-ini riu mundu wanyitagwo guoko ni president be right president ya okakauga muthurire mwana kio ndangiakorirwo na mbeca ukeo uma ni ati Ruto ni kwaria na niwe gubanga wira wake uria kwagiriire wakeri ni ndingiuga Wanjiku kana mundu Wanjiku ndari na enlightenment ko ni mugi ateti ni ohinga ateti niyo makoma ateti na ni moe mathuragwo ni tondu wa interest ciao ni moe mundu ni akoragwo afagite ninge ingira miketa ni ndenda gukauma de billionaire gathi kuna ndirabanga ona nona ni Wanjiku ndikenda ni dana korwo ndi mwandiki tawe ngeka mundu interview akanjira wira wa women rep ni uriku na ni mundu ni mundu ndireka na egitinya wira wa women rep ukoragwo wi uriku ni kumbe ni kuonania ati literally our so portrayed readers ni ohiga niyo matara makoragwo magituhithira maitho na nikio kuona for example ta ihinda-ini riri kuri kundu CDF iraruta wira kuri kundu CDF itararuta wira tondu riu ni uria interest ciake iratwara turani atiriri andu atugweterwo wigie kindu gitagwo utongoria wa andu na makiria kahinda karia magikora magitungata a very simple question kuringana nawe no wendekithie mundu ta tobeine gite kia governor kwirikania ati tondu ni uhoro wa murikitwo ni gariti ni wahiuka uguo hakirine gite kia governor tuge ati gite kiu ni guthie term limit ya miaka 10 no wendekithie undu tocio governor akamenyaga ena miaka 10 ya gutungata ndigendekithie undu tocio tondu tutie twagia na a generation of leaders currently in Central Kenya tuliona politicians tutie turakinya hau ati riu haha ithui no tuikare haha thitambe unjithi na tuone future ihanakia itu ndirathie wega na tukorwo twina ngoro open tumenye ma beũ njithi mani kunini koguo ndungiendekithia undu tocio Waithira no wendekithie that is what the constitution says actually na bisha ni nda support tondu tondu tu na actually ma specific ya keyo ugora governor tondu maraigira otetine wira ni kuhebe ni kwitogia na bisha iko kire governor ni ngalda gwitogia ri wina budget ya bilioni 5 mwaka ri ya bilioni yo mwaka ri weitha ni chikuire ne we isha kuida no ehe wehe takuya hata tama hiko mi tama hiko ni nyingi no ni guka handu na bada ukwira mafuri maria mathite na mbere muno ri matiathire na mbere on democracy furi wa Rwanda tha ici mundu wothe ari wa thite na mbere uria Kigali iri thaka uria atena ku gicagi everywhere that Kagame is doing a road kwina walk path na kwina riding path na mundu mathaka ni mundu macungiri ni mundu matigani Rwanda and policies exactly Rwanda what the she goes to private schools this year he go to the public school are performing so well good yes todo hotie to akina hado tunata ta Kagame ri na ushoka ona Kagame kwa tukona kwa the moment dictator actually comment na kukuga ati it's not a democracy you cannot compare the two no Rwanda Kagame ditamu other demo go ehute no are huta atigire ugaba utamashio ogokile futa wa China ri China became the giant it is today under what you can call almost dictatorship you know kwa democracy actually does not favor development haya tugithiaga na mbere ni ndenda mundu gwitwo aizo thutha kindu gitagwo kana uri ukoragwo thutha kindu gitagwo graphics atwikirire kindu gigwitwo back front page ya gatheti ya kindu kiwikaine ta People Daily gatheti no yaririe mundu gwitwo control of budget na kuri ugite how to spend 3.3 billion on luxury in fact kwirikanaga ati podium area Ruto rugamaga haria State House ya huthirire 700 billion niko kwita tiri hau mbere tutoje hana mundu gwitwo aizo twethere kiria front page ya gatheti ya People Daily yes 3.3 billion on luxury na podium ya 700 million yes icio ni mbeca ciake ndakora Ruto ni mundu very smart na dikenda kumweta muici tondu na evidence ya uici of course no Ruto neither ni mundu huthagira psychology kwakia umane ati mbeca niguo ciume ni cibataraga
a reason yes. for it yes. to come out. Yes. Na that was one of the reasons. Na ni inhumanity rĩrĩa ũrakora kũrĩa kũndũ gwĩtwo Nyandarua JM hospital gũtirĩ ndawa. Maũndũ macio ma 700 million makĩhanĩka nĩ kwaga ũmũndũ. Yes. Ona uwasinigishu kuo kwenyewe gutiri dawa kuwa umete gutiri dawa thibitarĩ ya Eldoret hospital ukarigwo mundu ucio areciria ati ni kwaga umundu na maybe kwenda muno makeria ona haria njugaga uteti ni interest ni nyonaga ciaruto rimwe ni ikoragwo ikirikite kidogo igatiga gukorwo ci interest igakorwo igratona agakorwo igratona rugo to ithia ndiwoni waku ni rikugoro igi report ya control David, I explain the same thing. Yeah? Todo ona igwa podium ati dakiro na milioni magana mugwanja. Yes. Dekrete milioni igana rimwe. Tumekete ndo shida managi mothe. Dekrete milioni igana rimwe. Yes. No hena mudu no milioni magana mugwanja twari uhoro wa BS igana ati. Milioni igana. Podium ni milioni igire ithiete kare. Aya. Podium ya president mundu gutwo ithira na twari uhoro wa 700 million. Ketura ni atiriri initially tungitwambia iyo ni gwa kabarabara ya Maumauri. Tutingerekia. Degereka na 700 million. Anone guthi hado. None guthi hado. Dikatuka highway re ege akone kifake kuma haha museum hii. Guthi ginya Thekare. Yes. That is like 42 kilometers. Yari ile 26 billion. 26 billion. No hidio matha na currency hidio ni yari a bit. Yes. Yes. So a kilometer ya yana ke na 500. Yes. Kwa hiyo actually ni waka oheta kile inflation rate ile. Ni wakete kuma museum hii wakinyagara. Yes. Isho shida kile. No all that. Isho shida kile yate. So ishi ni besha shida hilo. Na riu haha ni tukuigia clinic ya interest ya muingi. Ndenda tuthie turikitie. Kirekia. Kitana ndenda tuigire oro wigi. No kile gwaka haure na ntuonire muthenya ongeruto eko ya kwao kama kwa his own place. Yeah. Shukuru kwa Safaricom Foundation maka akirani ukona shukuru iria we athomire uria ihugana. This is a person who has been in leadership for miaka 30 ni yege ciaro mundu cia thirikari-ini. Yeah. Na agagimara no ngia shukuru yako wao ndari athondeka no nota wika atia kuiyere Kenyatta gutari no CDF rego ni guthondeka mathukuru RMP kwena CDF for 10 years agithondeka niki ginya kwao Kenyatta gutiri dawa cia diabetes gutiri atumia matire hakwe magura gloves ma diftari no president wa Kenya ona yake akireke ahuthia 3.3 billion on luxury na maundu maya ri ni tweri tone Uhuru wa Kenyatta tutikana hau tutikana riganirwo ate Uhuru erire andu ate mutio mundu ndemo akire gutwira mundu uyu urekaga maundu anyuaga ahene kwende ugire ntoria hiti iriaga igacoka kana kanyauka karia gakadenda kamera gacoka hula milomo you know akiuga utukuga mtoto wa maskini ndi hamutaki tunachukia mtoto wa maskini madeni tunachukia mtoto wa maskini maundu maya mothe mukira ni ahene ni aritwo ni maka happen tukirega aya State House Dias mundu gitu producer akwa ne nyandikira wega ajira ati ahuthirie 700 million gucungi muhira ni ugugite ngari cia huthirie milioni magana mana na ne mundu gitu cabinet secretary uikaine ta Malonza ngari ria ratwarithie ni 16.3 million na 1.6 go restructure kindu gigwitwo KICC wajiko tukiuge atia tume horo-ini ucio ndenda tume horo-ini ucio ndeka citunithiete muno riu tuthie kuria kigomano-ini kiria kirahanika muthenya wa umuthi kuria kana kiranjiririo muthenya wa ira retreat ria kuria mwena wa Naivasha ino iroka kiumia kihetũku thutha President William Ruto gwika atia gucerera gitaro kia Mount Kenya na nitwakio ni uria maundu mahanaka hindi ria mari kuri mwena wa Rift Valley mundu ikeneta Davis Chirchir mwaka muhetũku nionekanie gukirwo muno na njira nene ni andu kwao na makiria hindi iyo ni hindi ria kwerikanaga thogora wa maguta na thitima ciguru muno akiuma kuu na ikumithio ndu ucio muno akiuma kuu magithi kuria county ya Naikuru President na atongoria aria mari kuu especially Governor Susan Kihika niokiririo na njira nene ya iria yonekania gukorwo ikihiuhia ngwatiro ni kuria county-ini ya Meru President ni arugamie na ikumithio horo cio na njira nene iyo kana kiumia kihetũku ari kuria county-ini ya Kiambu na ni ugiririo na njira nene in fact aria mari nake ni makiugiririo na njira nene gukirikana ni andu makoragwo magithima na icoka kumanagia na uhoti wao haria marugameire ukirikana ni bara ya governor na bunge na ma MCA no tukimuhoro-ini ucio ri kwino ya president gukorwo ari micamani-ini na kuria arikora handu-ini ta hau niki kiraria kiria kingi ground ihana atia tutanaigire horo wigi kigomano kiu na tuone kana ni gigucera macero tobi na mundu gitu Dennis
Right. Wabere juge Ruto gweria ni smart politician. And ole thomete siasa cia Ruto. Ni ati Ruto does never fail. Ruto ni atigirite muno kugwa. Yes. Muici ni atigirite muno kuiyo. Ruto ni gwetigirite kugwa. Na Ruto ni muthomi mugi. Na riu ndirakwira kuria ekumahe githweri. Kuria retreat ria. Na menya retreat ni allowance no mbeca citu cirahuthirwo kundu kuria. No mbeca cia wanji kuikorwo ikuhuthirwo kundu kuria. Na Ruto ni mundu uria wika whipping by himself. Yes. Uhuru ni mutongoria bari na delegation. Uhuru ni angia delegate you go and upange. Ruto na ongerora magongona make ni ukoragwo WMC. Ye ni uheaga bunge. Ye ni tuko hapa na nani. Tuko hapa na nani. Ye ni uko WMC ni uhuipaga everything. Noguo niguo ndireciria arathie kuria gwika. Riu ni onete ngira hau ndi uria hana. Huko Central Kenya na oho ni arathire Western na ni rakionio reception yake ri njegega gukira guku gwitu Central Kenya. So ndireciria ni Ruto kiria areka kuria ni kuhwip psychology ya bunge niguo mahote gucokereria ground mena a good direction, a more better direction. Na mutati mwe kana mutongoria mwe ni atwirire atiriri gukinya mwaka uyu turorete wa 25 maundu mekwagira muno ona muturi turigura igana na ni twambitie kugura 110 agitwira riu na petrol ni gucoka thi gukinya mwaka uyu ngiturorete wa 2025 tondu Ruto ndakwa ni strategist. He plans from beginning to the end. Na nikio ndiragwira nginya iyo ni it is in his books. He is planning from now till how ithutu akor to divided totally party totally key Western to divided riu ni akahota go scribble kura ciake nebange. That is one. Point number 2. Ndigiuga ni uru abunge ito guthie retreat. Wa mbere ni andu. Na andu ni mabatara rimwe guthie ku refresh outside the serious area. Outside the chambers. So ona my corona refreshment tado. In case aramirora humane perception, it is good. No, in political perception, I know the impact will be very poisonous. Good. Mundu gwitwa waithira woni wakunire ko horo wige retreat yo namna tutaragira horo wige retreat. The heckling iria kuretwo ikionekana hindi iria President William Ruto aratafanya mishamanio. Heckling yo iko kwa jamu ni kindu kiega muno by the way nja support akenya muthina mbere na kumiria makiugereria president Kenya ni hetwo makiugereria president ni kuhete wiyathi na ku view your opinion. It's a freedom of speech. Yes. Freedom of expression. Ni constitution tagate ya express na akenya uko maugereria president kuoneka akenya ni makinyete mwisho kana makanogio kwa jamu ko uko na ati president okarari maugereria no niki giacenjia na gukirikanaga ati ona kura iria aoire guku gikuyu-ini ciari nyingi ona gukira kwa todo arikoyo moyo Ruto ni mundu wa kanitha muno watamutaga baby Jesus ni ahonokete ni uri muthingu muno aingira indo ciothe ciagwa thibitari cianjia kuruta wira cukuru cianjia gwika ati maundu mangi ni magira na maundu aingira ni guka mathuka thuki kwina hustler fund dikano wete Even to ya tokile hiyo ni kazi mzuri tumefanya ni baba aturire na tukifuata sasa tripi ni hiyo part nto ile no wete ni na hiyo asa no dirisha ni ndo ya ndio akanya hiyo ni present ni gift kutoka serikali ya na ule ngoja kugatire kenya marekani na gutire na muri kana kenya no yode gutire president oge moi anogeti adu miaka 24 dawiro buni adu Moi miaka 24 muthenya moi awirwo bune Kibaki ehitithio akiriko na tatu Uhuru Park moi dawiro buni adu hadu Uhuru ona anogete ko makwa nto na tukutaki arathia make bakamuthikiriria haria matana mukumuthikiriria bakakumbira na mate malo mbere ya Uhuru good yeah muthogiro bune Kenyatta 1969 after kwa very true Tomboya Agwins Kodek it was a series of issues yeah Kogo Ruto ndia kwenda eshirie muno niguce niko RTT no so as this guy is saying he's a politician Ruto is a shrewd politician yeah na wakeri kwa likana kwa gwito tamo center wito wa nyiriri mundu hakuri muna rega diwa gashagua DP nyago gamya kiwa ndo aretirie nego thigeti thurano tutakia magitu yes uyoka ndo keria Kirinyaga magona mwede DP oge uyoka ndo mulangano mwede ndinyo kwa na two issues tureka atia kuko Ruto atiri adwaya
ama twana Naivasha to put his house in order. Na makiuma ko uri mako makiuga uria kiama kiri kiega wa matingo cio gutima kuda kiama kia uri akwa kiuga uria utheria ona mariega. But the story makiuma ko the story have changed. Now ni jiragia atiriri. Tondu twatwara mbunge Naivasha ri na tumatwara nona magithio kaini ciothe ri arutani aitũ ri a primary na nursery na secondary ri kana madagitari aitũ ri tukamatwara rititiko. I think how runi ho kindu gigwita opposition yago ni kuigirira tondu the opposition ni yago ni ukurikira ugathirikari kumanagia na maundu matiganite uguo niguo kana tiguo no gutire mundu wa the opposition thirikari ni yathurirwo but wira opposition ni gwika atia by the way ni ya makwenda gwika na no makire tondu ko ni mwendaga tema ko ni mwendaga nikije ko ni mwendaga moithira wa maruru athia kaute wira ayega thirikari uria gwika ri ni monge mwete kura no officially in the constitution wira opposition ni gwika atia katiba ndiri provision ya opposition. Yes, it has not. But in Kenya, it is known that the government, the opposition oversight the government. In fact, on an emuga wega, on a mother Magathitiini cio mothe ni mugite. Ithu twita azimio, tutigutiga wira waitu wa oversighting the government na kumeroga kuria marahita. We are now speaking about a constitution. Twenda, nito gwika maundu macio. No gutire mundu watu. Let me ask this. Kejuri kiuria giki. Oversight ni bunge. Kejuri kiuria giki. The NADCO report ni ratorirwo a parliament. Let's now go into the world of assumption. NADCO report ni yahituka ni kuganwa ni gwa create giti kia official opposition leader. Yes. Torani kiuria giki na nikio gore tungiuria ndore tukoragwo na uhaha. Let's say ni example turahuthira Raila Odinga utwabe tuheri horo wa tucoke uko bururi-ini ni akorwo niwe opposition leader currently na ni aheo giturwa kiu turoni atiririo niwe wina giturwa niwe wina ona nero ni kuheo tugio na minister makigire thirikari mundu ucio in short ni igira thirikari-ini but na ritwa how will that person be able to oversight the government or how oversight government area uri atia tuduraga bunge na tugathira tuto senate nigetha senate oversight thirikari mundu cia kaunti na MP mawira make bachi mako oversight uria thirikari ireka ita kuri executive na kuri legislature ni ya bunge executive lawmakers I am a president and whatever and his people correct and all that wira wa abgate thugagari ni wa oversight ke thirikari wira wa MP wa kuria atiriri ndagite ya wito ya karati ati dawa ni mwadwara ni Naivasha itari na autari ana asarire magatwaro haya na niho turora ni opposition haya hado utananyita mudugu to let me add ndunanyita kiuria gia thini wa bungere ni kuri kindu gitagwo minority correct that is what you are calling opposition na wira wa minority ni go check the government checking the government and oversighting are two different times so minority ya bururi uyu ikuo na ni checkaga the government na hata uko ni hota kumera atiriri hau mutithiete uria kwagiriire oversight ni ku give a general view how is the government so Israel an opposition leader no Israel an opposition leader actually the opposition leader according to the parliament structure we have it is the minority leader. Yes, that is the opposition leader. That is according to the constitution that we have. No little assumption yokuga that we create an opposition seat. Yes. What we take toginya kiheo baba kana Raila Odinga. Uri ugikorwo riu hau ni ugikona the official. That is very true. Official opposition leader. No kiuria very true. How ni ukita wega muno ni kuheo budget ni kuga atiriri mundu ucio in the constitution mundu ucio yo budget mundu ucio gite giake ni recognize ona ni kuheo na kiria giothe rabatara. How will that people how will that person kana credibility ya mundu ucio kuruta wira ku oversight government egukorwo hanatia ni mundu ungihokeka right kiu nikio kiuria kinene icon ni weri example waithira we ni we waheo giturwa kiu ni raheo everything that you require from the government right will you be able to oversight gicokia kiuria kitano kaheo the same way you trust your MP atinya checkaga the government atinya dia wika maundu macio it's the same way we should do here no Kenya haria thina witoka muno wa opposition leader when you mention opposition leader hakikishia 90% a Kenya meshaga mundu uyu baba na nikiuliza Doria kana Israel the opposition leader of this country no he is not now that is the mistake we do todo twatigaira mundu umwe wira wa guchekaga bururi atiraitha ngia kuga ri
ona Mwangi wa iria agithake ruga mwanga akiuga ngake ona Kabogo agithake ruga hake abwa akiuga ngake somebody is not talking opposite to that you know, and that is on another ko yokare because nadiko on edoka it is not a 5-year thing. Yes. Yeah, it is something that will go to our laws of this country. Correct. And we must make sure to get na to discuss to tare koyo to tie we divorce Raila conversation kuma na adiko ona nikyo wikuda kuthira we bita example tugetiriri Waithira niwe watuika the official opposition leader no ni wega tumenye ati according to the report is that official opposition leader araigira ategete-ini kiu as a very much okiri kiuria kitobi na mudeni mundu gutuika ati official opposition leader party leader wake makiria kina kiria ikena bunge a minority a minority. Yes. How about according to the former report BBI yari aturia watuika namba igiri officially ne watuika gake the opposition leader haya kedekie dedo tu nego tugire kindu gitagwo accountability ya mundu tondu it takes one ukorwo we mundu very firm ati onokeheagwo besha ni na indo ici ingĩ ciothe you will be able to check the government no toguo tugire ni undu wa kindu gigwitwo interest ciakwa na ciaku ni ndamenya ati ndatuika opposition ndamenya ati ona githono giathira ni ndakorwo na minority ndaigira haria I will not oversight the government uria kwagiriire why because ni huritwo kindu gitagwo good yada. Yes, one, that is your assumption which is not bad to have such an assumption. Yes. Two, tutikie turakorwo nake tukamugeria ahake akuruta wira tukiwa tugire into the world of assumption. Yes, world of assumption. Point number 2 kana point number 3. Yes, kuringana na nie ni nyonaga judiciary igitua it is official post is an independent body by itself. Correct. Na nie ni nyonete ni judiciary igitua matua against the government nginya muga the president akarugama kagari inyu judge mwe tutikogiana kamera ri inyu tutikogiana nie ni ndathurirwo the same way it is also possible in the world of assumption which we are in now it is also possible to get such a candidate here in Kenya because to Dennis wade hari ya good na mbere it is also possible niyo kikihe gete kiu I will check whether with the money or not. Yes. Okay, that why should I not tell you where you are going on? The same way, we cannot assume if we give to Mr. Jeremiah Kioni the SG for Jubilee that he will not check. He will also check in the world of assumption. Yeah. Right. And it's a very good assumption. It's a very good assumption. Of which maybe assumption might be reality as well. Yeah. No, godato ria terere ashoge hugire ohoro oya bibia yandikithĩtie na na nie jeri andu aitu na marora wega mwana deke todo nadiko na bibia it's almost the same thing. Yes. With only the character only benefit makeria the slots cia parliament na hiki document ijiga crucial muno gitati ya kindu gikeneta one man one vote. Yeah, yekerirwo na iteria twaheagwo kuri ticiokaga ilo boundary what do you call it the boundary review de ndio twagutacigwikwo icio ciotithio na ndiko ile koguo twaheo BBI itari na maundu maya maitu. That is what Nadico report is. Yeah? That is what Nadico report is. Yes, Nadico report is BBI without the things that Uhuru had put there as interest of Kenya. Yes. So Nadico report is BBI minus our interest. Kegori and the muno yes. Kegori utanarikia effect ya nukatoroka tureketie effect ya ithio kwaga one man one vote. Mundu Mount Kenya effect nene gukurereriko. Effect nene ko ya terere in the next tutikoma na raishi. Yes. In the next 20 years. Yes. Mugathiaga Central Kenya ugathie thitari hau hanyu ugathie kuri mukabira mugathiaga mwarimu mutingi afford tushasha niti aba itiathomire. Yes. Tushasha aba very few tushukuru ishuri very poor equipped. Yeah, akiba kama shukuru mega mutinde pesa okake. Wow. Mashukuru shasha tuka daitari makauta you know we all know to become a doctor in this country you get a straight A, go to UN or other medical school. Correct. Yeah. If you want to go to I'm also a journalist, whether the Kenya School of Mass, you need a C+, no change. Yeah? Not what you did. Na ile chachi kake. To istoaga Saudi Arabia, so ntoko na ndambo igemuno in the future. Wow. Number 2, ntoko ga atongoria. Ni atongori ate. Lore wa yuko nto foti weciria muno 100 years ago. No wakiraga hare duku makaitharia muthungu. 60 years ago mau makenya muthungu. Thaici twagurwo. Na ukwate ntwa so muthi kanitha. Tuti tukatira mukabo.
tondu twathukirie tutire githomo tutire maendeleo. Do you want to kuniriko kana? I want to say the instant impact of that is poverty. Tuguthina instantly tutina resources. Wow. Tuguthina instantly. That is the instant effect of ona gaisho ri atiriri ungithima university maitore ni ameku gaisho githima university ungithie mathibitari ma Kenya madagitari aya nini, the people who are 28, you know, the doctors who are coming in ni ako okora ndo shumari anondisanya Kenya na njega you are not working in the country no jugagia atiriri twakora ungithie tikana dagitari ungithie mashukuru mothe tari gwitu mathira mashukuru gotie shukuru utari na akipu utari na mukareji ni mwalimu. Exactly. Gori atiriri ungithima ero mara kwa atire ni oira na mari utari ko kana maina then you're there central tutarago highlands, so the assumption is moine ugaga puda afikie puda afikie farasi. That is the same mentality of William and ono githi KMTC rutiga na aria me thibitari KMTC cia gwitu kule gwitu njikaraga ni kuri KMTC haria Kinangofu hari KMTC ni njaragia Wanjiruga ungikona mundu Wanjiruka na Njoroge ni uguikara sasa idatho so tirade mawira na magato twathire ni ciacigie iyi twa Saudi Arabia tumukaraji ali Saudi Arabia ali na degree akadiko we have the biggest cattle farm it all something akadiko mudugo muno we have house girl ndikurikia turarikia no ndeka ithia goguo itha rimwe ni riatiruka na ndeka cigana na mogithire mundu gwito Anthony Gacunga na wikaine ta Dr. Hook kuma kule mena wakikuya gakiuga air locked mundu gwito Daktari Yusuf Kienyeji 254 gakiuga air locked following live gakiuga tui hamwe muno Kikuyu geithia Samuel Kiharachi manu wa Kikuyu mena mundu gwito Sam Kongo na oni make mugeithia mena mundu gwito Ernest Munyina Steven Kioni wata mundu gwito Mike Jaba no mundu gwito Kagotho na Joho na Maina magakiru karibuni sana kuma mwena wa Gatundu kuri ari mwena wa Kiamwangi guku ni kaunti ya Kiambu kama Musenangu Asante Mary Kamwaura wa Gishomo na Lydia ono ni maike mugeithia karituge gwitwo Ann Carostas karibuni sana mundu gwitwo wa Johia gakiuga ate Laikipia tuned mundu gwitwo Kimani wa Washira ni amugeithia kiuga good morning from Kwaregi village na akiuga ati akondani ya mitambo Waraga Paul Githiji kuma kule meno wa Nyandaro mundu gwitwo Simon Kuria pamoja sana mundu gwitwo ti Warega Paul. Haya, asante mundu gwitwo Salimia Dennis sana mwambie anagonga ndipo wakiwa good mundu gwitwo Michelle Karen mundu gwitwo kana mutongoria wa kindu kiukene ta bunge mashinani na mundu gwitwo Kenneth ni akimugeithia oro hamwe na mundu ogwitwo Jerry wa Kahiga cio ni ngukinyeirie na ndero ngugeithie muno ni the man himself Faris Jen ni mugeithia muno he's watching live. Thank you very much mundu gwitwo Faris Jen ni arakirorera ndereti ya muthenya wa mothe akiri mitambo-ini oro hamwe na mundu gwitwo Sanik Mwangi riu ri ni kurikia turarikia na ndereti itu tukihana goguo na tuna kiuria riu kiria nyenda kuria na makiria mutumia uria waroka gutwara mwana cukuru acoka akora ni ithu turaririria na makiria mbeu njithi aria meho thaici aria makimwirorera tukurania kiuria kimwe mbeu njithi ni cira igiri mbeu njithi kwina mwihoko wa ukana tongoria bururi-ini uyu number 2 generally in this country we no wira mundu kana kwina mwihoko mbere kana woni waku ni riku tobi na mundu gwitwo Waithira ni mbeu njithi ingibira kwina mwihoko tondu mwihoko ni ndi twiheaga na ndi Ngai utuheaga na twokira muthenya gia tuhea mathaa maigana ina ithuothe precisely na twenda gutongoria bururi uyu no nginya tunyitane na ndimere wathani nduri waheanwo o gwatu wadu na utathigara kama kiwa thigara kana wakira iko tuga kuko ndiko utongoria ri no nginya o ithuĩ twĩjika kamwe twoe umwe witu atutongorie correct wakeri mwihoko ucio ngi ningi uthia mbeu njithi we wona ciringi haria cia kuthira ciothe wĩigire aja ku invest urio munini tondu bũrũri no nginya tũngĩtongo twethe kĩndũ mũhuko correct twanjike ona kono waru kũrĩ mana ku
tena gofuka hela gifutu kagura ukathondeka kanyamuri ona kona kahota uthondeka gutumaga kana iria tukuri mari you know ntwetekire kurutabira tondu what we do today is need to go shape for you miaka njitaga andu arika riako miaka the next 20 years for you president yako wa arika riako mostly modo joy you know tondu twikoto twi leadership ya for you kuma turi aniri o mwe bituri youth for connected to the Musalim Davadi. Yes. Wetagura niwe wari wakiri wao. Mtu niwe president daishi. Rigathi wa Gachagua rio wao. Niyo beke. Kogwa niyo doshi niyo the generation. The youth of 1992 are the leading people right now. So the youth of 2022 can the youth of now in that years to come. So kana mwihoko. Tutanoka haha. Ugitongoria mbeu njithi na makiria aria muko urugamire na tuturi mathina meri very crucial maria you've encountered. Reke tuge kula gutu kwina exposure ili ndi muno andu matira mbeu njithi ndi ya ntu athire cukuru atugithoma no in our education system tiri halu twatiriri warikia cukuru warikia university at 21 kana warikia high school at 18 years li uthondeka mbeca atia kuma ugace mathiaga atia na ithito okire wethambe uthi cukuru uinuka ike he mwaki uria ukome correct ona ni hena connection ya transition kuma cukuru na mutugire wa kawaida hena that yadina ke hau number 2 ndi the puberty utukwajo wayo tukutina besha cia kuigika ke kana sad haya mundu gwitu Dennis sorry tukwambiriria na kana gutwambiriria vice versa to some of the challenges ukiuga mbeu njithi mara encounter tusana toka kurania kana kwina mwihoko wa mbeu njithi na musheri wi haria ni ukumwira kana kwina mwihoko matuko maroka right one of the challenges mbeu njithi face actually ti maundu maya andu meciria it is hopelessness. There is no hope. There is no hope. The reason andu mathiaga kanitha tondu muhunjia ni ameragira matui mbeu njithi itu ndina mundu uramera atiriri ministry no itu ya youth tondu it's a full funded ministry. It has money to give these guys hope, to give these guys at least retro skills, to at least give them whatever she's saying exposure. Matire na hope. Yes. Haya, kiuria kiu kingi ni mwanake wi haria ukumwariria umwiri atia tusanacoka kwirania muciari wi haria ni ukumwira kana kwina mwihoko matuko meguka na thirikari ya President William Ruto. Mwanake wi haria ingimwira karibu sana Central Kenya Youth Association. Nituheanaga hope na nitugeragia gwika connections cia maundu maria mundu aragerera na ukiaraniria na kwaraniria ni kwendana na ande maririkania atiri mundu atongaga rika riake ria thana twathago ni maguka maya kaiwira wama tutigathori. Haya Governor wa Turuturu asante sana Waraga Paul Githiji Brian Okecha Moi thank you very much my brother mundu gwitu John Thu mundu gwitu ti Kamau Musinangu shinda kwa damu gweta Paul Chege thank you very much my brother na drake hokagia the gitu tukiriona kio muthenya wa rucio uyu ni mundu uhigirire maundu megie kindu gigwitwo economics ya bũrũri wa Kenya na uria ciringi iragithi na mbere na gwifarita mundu gwitwo Daniel Mbogwa EGH thank you very much my brother ndokigithirie mubunge wa kuria kibibiri na uria wikaine ta honorable Wanjiko ucio niwe mundu wikaine ta mundu wake wa moko koguo nake ni amugeithia muno na hindi ingi ni ngumwitira tondu we akiugaga ni onaga thirikari ikiruta wira ngucie ni ngumwethera debate yake ni na nyumuke haha mugiki momo challenge maundu matiganite no for now ri ndacokia ngatho ni gwitikira guka rucini ru twaraniri hamwe nanyu na ni thaa ithatu kahitukia ndagika igiri ni ukiuga ati ikerekari akiri ni akorwo rigithira ndiraigire ikerekari ya gatatu no riu tukorwo tukiteanirio tutihanini riu tukorwo tukimurika maundu maria mathiete na mbere na kuhutia ituri tiganite cia bũrũri na makiria turi mbere-ini njithi turanie ni kikiraria kiria kiigi uhoro-ini wigie unyui wa njohi ngananie guku bũrũri-ini na kana ni tureka uria kwagiriire rucio rwa mbeu njithi rukuhana atia kuona ati muthenya umwe ni ugukia na tuthike andu 17 gitumi ni kunino ni njohi ngananie kana njohi ya thumu atongoria itu mwiha na nikimureka utigirira ati undu no wakorwo ukihuranwo naguo koguo once again ngatho cia mwanya mundu gwitu Dennis ngatho cia mwanya mundu gwitu Waithera ni gwitikira guka na ngakihoka ati mahinda kwa mahinda ndamwita no murigi ukaga tugakiaraniria na tugakiarĩria rũrĩrĩ ni mwakiona andu no aingi maragithi na mbere na guturumirira kumbanagia na hau Ngai wa muoyo murathime kuria guothe ru mukorwo mugithie thutha wa undu uyu Ngai wa muoyo ndakirathime wa moko manyu ni ndenda kwamba guikiria ni turacokereria na ikereka ria gatatu.